Baruthi TV, wega umagana mushie. Dioi kevye na kunyone ongitawe. Dioi kevye na kunyone ongitawe. Wene wa Jehova ngai munene. Wene wa Jehova uria guturira. Doigani wega. Oh, doigani wega fafa, doigani wega. Ni duite bara nene. Ni duite bara dito. One moito eko, one moite ngecirie no ndwendekia. No ni ngwiruta na Kristo. Ndoka ndarutwo ndaiga studio mukuro-ini. Ndathinikira ku muno na ndina family na ndina mutimia. Ndathinikira nginya mutimia riu akwiraga he atiri ogire studio nio ngamwira ni nyendete studio nginya ona mamu wao tone arakiona mwana tathinikira tukiaria rimwe akanjira atiriri na riu Samire riu ni mwacere acerete kuria tuikaraga ona ura tuthinikite atirate na riu Samire wana ngire iriku ngamwira ndari na si nyina ona ndanya ndi arikirie bobo Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Mureri wa Baruthi wa Thayo TV ndakugeithia rucine ruru miaraho eno hwaini uyu utuku uyu kuringana haria uratwirorera wi thiini wa thi na kona ciothe cia thi no ndakunyita ugeni thiini wa tabarire ingi ire tuko tukigayana maiganona na muini na producer na gukonge kumenyithia na ingi nyingi but bere ndaya waka muiria nguhete ndeto ici make sure no subscribe thiini wa Baruthi wa Thayo TV ndukahetũkagwo ni maundu mega maria ithuĩ tũkũrehagira guku na koguo no wega muno makirio confirm kana subscribe ite akorwo ndu subscribe ite oya sekondi ciaku 2 kana 3 uklika hau handikitwo subscribe nigetha ukorwo ri part ya timu ino nene muno makiria ungejoin utuike mumemba ni wega na makiria o like na utige ndomereri yaku hau ndukahetũkagwo ni maundu maria mareka ati marathi na mbere guku kamuiria ngwirite no ndi nake 1 ni muini number 2 ni producer oimete kuri account ya Nyeri agoka guikara account ya Nairobi na kana mwikide Nairobi aiki hapo ndeciria Nairobi mwiki na koguo no twinake muthenya umuthi etagwo Sami Kagodho producer Sami Kagodho na heru boini tedigirurikana ndikaruta ndauga ni wega ndire mukuru muno no ni gurika itano ima radio-ini ndathaka rwimbo rwake rwetagwo ndauga ni wega no agicoka riu arathi okite na riu nyimbo iria arathaka ndungicitigithia ni imwe cia nyimbo iria tha ici njiguaini magiciita hiti na ni ukumumenya oro riu tondu tukiri haha nake but before mumenyete ri njitikiria ngutume kuria kwa Express Terrazzo Center haria bypass Eastern bypass umete na Thika Road ri ni ugukora ukuhatuka haria Kamakis uhatuke thibitari wa RFH wi haria mbere utige njira ya kuingira Karuguru ni ukumakora signboard ciao immediately watiga njira ya kuingira Karuguru me hau mbere wira wao ni gugwikirira Terrazzo wi uraka kugweko wi na mwako urenda gwikirwo Terrazzo stairs ine corridor ine flat roof iguru farada ine handu hothe uri gugifatara Terrazzo kana kabro kana tiles ucio niguo wira wao mendagia material na mageka installation country wide mena ngari ya gwika delivery na material ciao itire goro na ni quality na makiri na ma expert mafudi expert akuruta wira uyu nigetha magakurutira wira muthaka Express Terrazzo Center ugende kumahurira ukumanyitana na beno 0798 333 0798 maririe kana macerera haria Eastern bypass mena rori ya gwikira delivery haria hothe ufatara gwikirwo delivery joke ngutume kuria kwa Cool Palace B&Bs Limited especially we ureciria guka Kenya ni undu wa vacation Cool Palace B&Bs mena fully furnished 1 bedroom 2 bedroom na 3 bedroom kundu gwetwo Rwaka Roysambu Kiambu Road gatagate ga kundu kungi kuingi wabici cio cia haria Muthaiga Square Wing C first floor room number 110 kugu ungimahurira namba yao 1 nimegukwira ni ukumera kana urenda Rwaka kana Kiambu Road kana Roysambu nimegukuhe rates cia 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom na ndio gukwira ati nyumba icio ciao ciena wifi na thicie thiini wa apartment
na apartment icio ciena lift na nĩ kũndũ kwega mũno kwĩna view thaka na nĩ kũndũ kũhoreru gũtarĩ na inegene kũguo ũngĩenda nginya gũka gwĩkĩra studies ciaku kuo Zoom meetings kana gũikara na family yaku ihinda rĩrĩa ũkwenda kwĩna TV na nĩ fully furnished kũguo ũtirĩ kĩndũ ũtekuona kũu 0748999000 0748999000 ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Konza nĩ ndigĩtie broti igĩrĩ cia Konza o harĩa nja wa Konza City imagine 1.2 kilometers kuma gate A ya Konza City. Ici nĩ broti prime irarĩte 4 itigarĩte igĩrĩ peke yake na ndĩreciria ci handũ hamwe koguo akorwo nĩ ũkuoya cierĩ tũngerio wega no nguhe 10% discount negwatĩre kĩndũ ndĩna ũhoro mũingĩ wĩgiĩ Konza City ũrĩte gũkũhera haha ndũhũrĩre thimũ ngũkundie ndeto nyingĩ mũno ciĩgiĩ Konza City nginya ciĩgiĩ Open University of Kenya ĩrĩa ĩrĩ kũu Konza City nĩ rathiĩ na mbere na ĩkĩte admission namba nĩ 0798008008 0798008008 tũcire rĩu ũhoro ũcio gũkorwo ũrĩ mwega make sure ndina kahoma mwĩroreri koguo ndimo no nginya ikare handũ wega in case ingĩhaya tũkũhota gwĩbanga ona icireke cikare haha igatũterete rĩu ndĩna Sami Kagodho kanda ya kuma kũrĩa Nyĩrĩ ndamĩte kanda tondũ wothe nĩ tũhikanĩtie gatũtihikanĩtie tũthiĩ tũratuĩka wa baba he mwĩrĩ wĩho onekaga ũhana o mũthuri kũguo tũrĩ o kanda nini karibu sana Sami Kagodho. Asante sana Falo. Na kwewe na iliyoru. Liyoru pio. Ngai nĩ okire. Ngwĩciria kada kũmenyete o imanyĩre ũguo. Ndakoretwo kũndũ wenda mũkũrũ-inĩ. Twĩkinyĩte hau ndakũmenyeire rĩ na harĩa ũkinyĩte thaa ici rĩ. Tũreke tũmenye Sami Kagodho nũ na imĩte kũ. Sami Kagodho aume nĩ mũini. Tondũ andũ aingĩ mamenyete na ũini. Na nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ. Nyeri County, Mũkũrũ-inĩ sub county. Ĩni. Nyeri County, Mũkũrũ-inĩ sub county. Location? Location ĩtagwo Bio-inĩ. Bio-inĩ? Village? Village ĩtagwo Maganjo. Maganjo. Very good. Na nĩ njuĩ ũcibu wakwa. Acio no ngoite rĩngĩ ta mwena witũ. Okay. Haya, nĩnjĩkĩte na kũu kwa mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Mũini wĩtagwo atĩa? Mũini wĩho njĩrĩga gwĩka interview. Etagwo rĩrĩ nĩ amainĩte nyĩmbo cia tene. Mainaga na Ken Tedder. Ndikanũĩ Ken Tedder nĩ? Kana arĩa Kawangũ etagwo Ken Tedder nĩ. No rĩu ũcio ndetagwo Ken Tedder nĩ. Na no hau ũguo wĩ hau. Unaona ũtanakinya kwa mũndũ wa ngathĩti, Michael wa ngathĩti. Michael wa ngathĩti. Uga Michael wa ngathĩti tondũ wa kĩndũ kwa Michael wa ngathĩti nĩ gakĩndũ. Haya, ndĩ kagumo, he kagumo hau thutha. Kana nĩ handũ we na hau etagwo rĩrĩ. Na nĩ kũinĩ rwĩmbo rwetwo kũririkanwo. Kũririkanwo? Rwĩmbo rũthaka mũno thakĩtwo wega mũno rwetwo kũririkanwo. No tũtanarĩkia nĩ ngũkwĩra tondũ kũmenya airia tene. Ũngĩmũririkana rĩ? Majirani. Nĩnjũ ndingĩmũriga ona mũno. Nĩ ngũkwĩra James Ngumo. James Ngumo. James Ngumo nĩ wa kũu in fact tũhakanĩtio nao nĩ rũĩ. Kwao nĩ kĩa wa mũrũrũ. Nĩkĩo wa mũrũrũ. Nĩtiguo? Nĩkĩo kũndũ wĩtagwo kĩa wa mũrũrũ. Rĩu nĩ twarĩ nake nginya na kũu. No niĩ ndokĩte mĩhango yakwa tũgĩcamania no ndamwĩkĩte interview kanjano wa nakũu. Wow. Rĩu kũguo gacagi kanyu getagwo? Gaitũ getagwo Gatũndũ-inĩ. Gatũndũ-inĩ. No rĩu tũhakanĩtio nĩ rũĩ rwĩtagwo Kaboko. Rĩu mũrĩmo wakwa ũrĩ wĩtagwo kĩa wa mũrũrũ. Good. Nĩkuo kũrererwo na ũthomere? Ndereirwo oro kũu ngathomera cukuru ĩtagwo Kanunga Primary School. Gacoka ngathiĩ secondary wĩtagwo Njirũ-inĩ. Aciari meho? Aciari marĩ ho erĩ. Metagwo atĩa? Aciari nyendete mũno. Mamu etagwo Mercy Muthoni na baba etagwo James Macharia. Cukuru nĩ ũkũhetũka kana ũkũhetũkĩra? Ndikũgwa mũno na ndikũhetũka mũno. Ndarĩ hau average atĩ ndiakĩgwĩte mũno. Na niĩ ndiakĩhetũkĩte mũno. No ũkĩgĩtianagiria gwaku kũnunga gĩtũngũrũ. Haya, warĩkĩria primary kũ? Ndarĩkĩria Kanunga Primary School. Kanunga nĩrĩo ngwethaga. Kwa Ngumo rĩ, itũũra ruothe ĩtagwo Kanunga. Nĩ Kanunga? Twacemanirie nake Kanunga akĩnjĩra ti haraihu na hau. High school gũthiĩ kũ? Gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Njirũ-inĩ.
Onoko maundu ni magucoka marito he muno njage kumirikia. Ndari kwari na maundu maingi muno matumire drop out day form 2. Ndia hotire guthoma nginya form 4. Okay. Na ndwari muru ati tigo cina acinire cukuru. Acha tigo cina acinire cukuru. No haria maundu ma kimucia. Okay. Kwari na maundu maturitoheire muno ki family uguo. Na kwari na challenges nyingi muno. Kondo my mom kore hindi ya kinyire akiuma ku. Akiuma ruko ruwa ku ahikete. Agethie kondo gwetagwo Muiga, kondo gwetagwo Aboni. Okay. Koguo kwari na challenges nyingi ona ko Ngai ni acokira gituma acoke ona ko ni ndiahotire gucoka cukuru ni undu aitumire ngi ciatiganite nyingi. Haya riu guthie ku form 2 guthie ku guingira riu kuhaso riu gucaria greener pastures. Na herio ndukinyetie miaka 18. Ndiakinyetie. In fact ndiakinyetie ndai na kindu miaka 16 15 16 hau ri. Wathiko kuma hu ndathire ku murimo wa gwito ngiandikwo wira wa mugunda ni mutimia wetagwo wa Gatoto. Okay. Ngirutanga ku ngiruta wira wa cibarua no na ndikire na githomo no nginya ngiruta wira uria urikioneka no tari na githomo ndungikiuria wira. Ngithie ngiandikwo wira wa Shamba Boy aria moi kundu wetagwo Gatundu Maganjo ni moi mutimia wari ngumo muno wari na indo muno wetagwo wa Gatoto. Okay. Kuni ku ndathire ngikiandikwo wira wa gwitwira ng'ombe na gukirithia. For how long? Kindu ta miaka 3. Ukinyiria 18. Riu ni nginyia miaka 18. Ngikiruta ngoguo. Na ngigicoka hindi no yothe ndire muhonoku. Ngicoka gugitikira Kristo 2009. Okay. Na hau niho njuga maundu makwa niho macenjeirie. Tondu hau amwitikireire ku? Ndamwitikire gugwika uguo ri. Hindi no kwandikwo wira wa kurithia ri. Ni ngute kobo reke nguhe ga story kanini. Ndandikitwo ku kwa mutimia gwetwo wa Gatoto ri. Muthenya umwe ndi ndateire gumboot ndariha go ciringi 2,700. Ni ndateire gumboot. Ndicianikite. Na aratare twacera nao ri tondu ciakwa ciari njeru na cio ciari na marima riu na tukiruta thumu wa ng'ombe ni ciingiragia maĩ ri makiria ciakwa. Koguo riria nderire mutimia uria kunyandikite gumboot ciakwa ni irairwo ri anjirie ni sawa na akengurira ingi no gwakinya mwisho wa mweri akinenga mbeca icio. Haya Anenga mbeca icio ri ni ngoro yakwa ni yarakarire muno. Yona ndugite ngoya ruhiu ndinangie ng'ombe icio mitingo icio the ndikurakara. Anengete ciringi 700 tondu o mweri arihagwo 2700. Ona ndio mwanake munini ona ndirigwa ci mbeca nyingi yani nginya gukira mwiritu wa wira ndarihagwo 2700 na riu ri tondu ni murimo wa gwito ri ni ndirahota kuruta wira na Ngai no karu gwito muci. Okay. Koguo riu ndiraigwa ndio sawa tondu ona ndirahuta muno ni ndiraria guku na hwaine ngathie ngaria kwa mama. Anenga mbeca icio ri kiu nikio kiari kiambiriria giakwa kumenya Kristo. Tondu riria ndoire banga thie kahwaine ngatwire ng'ombe ri ndakira ndi kahwaine ni ndaririre muno. Na ngiikarira gwito tucietaga benji kahwaine ri hari nyamu ikoragwo iganetie raini ino na raini ino ingi cietagwo benji cihandagwo nyeki tutugagira ng'ombe ngiikarira hau ngiigua hinyiririkite muno. Nginyita mbeca iria 2,000 cie muhuko ngiuria atiri Ngai yani ndarutira mweri mugima ciringi 2,000 na ndiona tumathire ku neighbor haha na haha muturi ngiigua ngihinyiririka muno thiini wa ngoro yakwa na ngiigua undu uria riu ngicenjia muturire wakwa ndire na githomo na gutire na ciari wera gwito gutire mundu yani ni kundu guthinu riu hau niho ndeririria kumenya Kristo na ndirikana ndarerire muno tondu the following day thutha wa thikũ 2 rita nirio ndarokire ndauma kwendia iria kiroko gia tene twakamaga thaa 11 atwendagia iria kundu gwetagwo Akulima. Ndokira kiroko gia tene nirio ndaiguire ndendia iria ngiciria ndigũcoka. Ndathire na ndo ngihitha ndo handu gathaka-ini ngithie kanitha wetagwo Full Gospel wa Mutito. Na hau niho ndamenyeire Kristo tondu riria muhunjia oririe kana kwina mugeni ndarugamire ihenya ngiuga nie ndi mugeni na ngwenda kuneana muturire wakwa kwa Jesu. Na hau niho ndahonokeire. Na niki giatumire uigue kuiguithike? Gitumi kinene na gia kuhonoka ri ni Ngai ndeciria ni Ngai wanjaragia. No rugano rwakwa ngukuhe example ya riri ya Musa.
Musa nĩ acaririo nĩ Ngai. Na ũngĩrora Musa ũrĩa acaririo nĩ Ngai rĩ, Musa rĩrĩa oragire rĩrĩa akorire mũndũ wa bũrũri wao makĩrũa na mũndũ ũyũ ũngĩ akĩũraga mũndũ rĩ. Akĩũra nĩrĩo athire Ngai rĩrĩa acemanirie na kĩhinga gĩkĩ hĩa rĩ, nĩ kũũroraga. Rĩrĩa akorire mũndũ ũngĩ makĩrũa akĩmũria atĩrĩ, ũrenda kũnjũraga ta ũrĩa ũroragire mũndũ fulani. Noguo noguo mũtũrĩre wakwa ũhana. Rĩrĩa ndathire ngĩthiĩ kũhonoka rĩ, ngũiguaga mũtũrĩre wakwa gũtirĩ ũndũ ũngĩbataire tiga Ngai. Tondũ wathake na mũndũ ũrarĩhwo ciringi 2,000 mũico wa mweri, na nĩ mwanake mũnini, ona niĩ mwene itiranjigana. Na nĩ ndirikana ndekĩrĩte maratũ mangĩ metagwo Masados, Ocean Wear cia rendi, na ndarĩ na njuĩrĩ nene mũno. Nĩ ndareraga njuĩrĩ mũno hĩndĩ ĩyo, nĩ ũrona anake mwanake wa gĩcagi gĩa akoragwo hana. Nĩ ndareraga njuĩrĩ mũno. Na nĩ hau niho ndahonokeire. Na thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ndaigua ndĩna tamaa. Nĩ ũrĩgua wĩrirĩrie kĩndũ, nĩ ũrĩ werirĩria ũndũ ũkaigua nĩ ndĩrirĩrie ũndũ fulani. Ũguo nĩguo nderirĩrie kũmenyana na Kristo. Thĩinĩ wakwa nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcigarũra mũtũrĩre wakwa no kũmenyana na Kristo. Haya, no wahonoka. Nĩ ũkuma kũu. Ndikuma kũu. Ona mũtũrĩre ndũkũhũtha. Tondũ ndaikaikara kũu kanitha wa Full Gospel wa Mũtitũ na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ maũĩ kũu nĩkuo ndereirwo rĩ. Kanitha ũkĩiywo macini. Mweri ũmwe thutha rĩ kanitha kũu ũkĩiywo macini. Mũthuri ũmwe etagwo ithe wa Edwin mena ithe wa Hĩto nĩ wathuri a kanitha kũu makiuga atĩrĩrĩ. Na tondũ mwanake ũyũ nĩ tuonaga arĩ kĩo mũno rĩ. Atigwo hwaĩ-inĩ kanitha wa thira nĩ tũrenda kwaria nake. Ndatigwo kanitha-inĩ manjĩrire kana nĩ ngwenda gũtuĩka wacimeni kanitha ũcio. Mawĩra maroka gũka kuma. Na rĩu nani ndĩreka mathabu ngona atĩrĩrĩ. Rĩu ingĩrutaga wĩra kũrĩa ngonaga 2,700 na kanitha-inĩ nĩ makũhe 4,000. Kanitha manjĩrĩ nĩ marĩheaga 4,000. Nĩ ndĩhotaga kuona 4,000 kanitha-inĩ na mũthenya ngatinda wĩra kũndũ kũngĩ. No ndweka mathabu ma toro. Rĩu kanitha wacimeni no aigua nĩ wacimeni matiaga ihinda rĩa gũkoma mũndũ nĩ gwagĩtuka mũno. Na maingĩ makome ma toro. Ũrĩa athiaga akeingĩria handũ gakoma. So rĩu hau niho ndandĩkĩirwo kanitha. Wa Full Gospel wĩra wa wacimeni. Wa kana caretaker. Atĩ ũtukũ ndatinda mawĩra makwa, hwaĩ-inĩ ngoka ngaruta wĩra wa wacimeni. Haya, Paulo. Kũu nĩ ndaikarire. Tondũ kuma 2009 nĩ ndaikarire kũu nginya 2013. No kũrĩa kwa mũtumia nĩ gũcoka ume. Kũrĩa nĩ nguma. Kũrĩa nĩ nguma tondũ kwa mũtumia ndaikaikara rĩ, nĩ ndĩrona mbeca ici tiranjigana. Na nĩ ndacokire ningĩ na kũu gwitũ mũciĩ harĩa andũ mokaga a macani. Mokaga gũtema ngũ cia macani. Marĩhaga wega mũno. Rĩu koguo nĩ ndonire atĩ ndigane na wĩra ũyũ wa 2,700 ndindage wĩra wa kĩbarũa gĩa gũkua ngũ cia macani. Koguo ngĩtigana na gũkũ ngĩra mũtumia ũyũ ndikwenda wĩra. Ngĩcoka rĩu ngĩtigwo rĩu kanitha-inĩ na mũthenya ndĩraruta mawĩra makwa ma ciĩbarũa cia mũthenya atĩ no ndĩre gĩkĩ na ndikũrio nĩ mũndũ. At what point ũgũtuĩka na waiguithĩka wambĩrĩrie production before ũkĩte Nairobi? Wow. Niĩ ndĩ kũu kanitha-inĩ rĩ, production yakwa yanjirie ũndũ bane mũno. Rĩrĩa ndaheirwo wĩra wa kũrangĩra kanitha rĩ, ndĩrarangĩra nginya macini. Koguo ndĩna keyboard, ndĩna macini ciothe. Koguo ciratigwo kanitha-inĩ na nĩ ndĩ na cabi. Tondũ nginya kanitha wagwo mahoya nĩ ihingũragĩra andũ macini ingĩka atĩa ngamarutĩra nĩguo makĩhũthĩre. Koguo rĩ nderire mũthuri wetagwo ithe wa Hĩto atĩrĩrĩ, niĩ ngũkwĩhoya atĩrĩrĩ, macini ici tũhingagĩra haha rĩ, mũnjĩtĩkĩrie ndigae gũcihingĩra haha tondũ ndĩgũkũ itingĩiywo. Connect speaker ĩmwe na amplifier ndĩrutage keyboard gũkũ ũtukũ. Na tondũ ndarĩ mwanake mwega mũno ndatuĩkĩte nĩ ndacenjetie na ngatuĩka mũndũ mwega. Akĩnjĩhokera keyboard. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo harĩ mũini wainĩte kĩndũ 2010 2009 hau. Wainĩte rwĩmbo rwahutirie ngoro yakwa mũno. Wetagwo Anton Maina wa Gĩthĩnji. Waina rwĩmbo rwetagwo Tuonekanĩre. Kũrĩ kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ nĩ ndirikanaga. Ndaiguire rwĩmbo rũu ngomete. Ona ũigua no wacimeni ndaga ihinda rĩa gũkoma. Kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ ndarĩ na radio ndagũrĩte. Ngĩigua rwĩmbo rwa Tuonekanĩre rwa Anton Maina wa Gĩthĩnji. Njũkwa rĩ ũtukũ wa kĩndũ thaa 9 gũgĩkĩra ũguo ndirikana nĩ president ũrĩkũ wahũrire. Ndaiguire njuĩrĩ yakwa yarũgama ũguo. Ciugo iria augaga atĩrĩrĩ, tuonekanĩre nĩ amu gũtirĩ turagĩirwo akahoya thĩna. Ndaiguire ta mũndũ waitĩrĩrio mwaki. Ngĩũkĩra. Ndiahotire kũririkana na mũini ũcio gwĩtagwo atĩa. No nĩ ndaririkanire rwĩmbo rũu gwĩtagwo Tuonekanĩre. Koguo gwakĩarĩ ndathire handũ cyber. Ngĩcaria rwĩmbo fulani. Nake ũndũ wa ũngai. Andũ arĩa magĩkorwo rwĩmbo rũu tũtiahotire kũrũa na ihinda rĩu. Sunday ĩyo yarũmĩrĩire rĩ. Kanitha wa PCA fulani mũini ũcio agĩkorwo nĩ atrendete mũno hĩndĩ ĩyo. Agĩtuĩka nĩ etĩtwo kanitha wa ngondũ wetagwo PCA Mwĩto. Rĩu ngĩthiĩ ngĩmwona.
na ngĩmũgũrĩra CD yake na ndoka rĩ naigua ndĩna kĩnanda na nĩ ndutagwo kĩnanda nĩ mũhũri ũrĩa ũhũraga kanitha Sunday nĩ ndambĩrĩirie rĩu kwĩruta ku program music na keyboard na kĩnanda rĩ o keyboard ciothe nĩ yendagio na kĩndũ gĩtagwo manual rĩu rĩ manual ĩno yayo nĩ ndĩrarora keyboard ĩno ngona ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ how to record instrument keyboard-inĩ no rĩu nĩ ndĩrathumbũka mũno ndarekondi ka instrument kamwe ndakasave rĩ ngĩthiĩ kũrekondi ga kerĩ kamba gũtharia gaka ka mbere ngathumbuka mũno rĩu ngĩambĩrĩria gũthoma ibuku ngĩthoma nginya ngĩmenya ku program rwĩmbo na keyboard ngasave indo ciothe na ũndũ ũrĩa haro wa kũmakania na form 2 na form 2 okay wewe juma mũgĩ haha nĩ maũndũ maritũ hira ma mũciĩ tondũ na marks iria ndaumĩte by then ndaumĩte na 297 marks ngima class 8 ona ndiakĩrwo atĩ ningĩ mũru mũno ndiarĩ mũmata ningĩ atĩ ũguo kũngĩkĩyo koguo ngĩambĩrĩria ku program rwĩmbo na nĩ ndirikana rwĩmbo rwa mbere ku program rwarĩ rwa Anthony Maina wa Gĩthĩnji no ũndũ ũrĩa warĩ funny no igua instrument igũo ciothe ciahũrĩtwo ndacihũrĩte copyright koguo andũ ona rĩrĩa ndacihũrire keyboard-inĩ rĩrĩa ndekĩrire andũ nĩ mambĩrĩirie kũrũina magĩciria nĩ rwĩmbo rwĩ CD-inĩ koguo nda programire rwĩmbo ngĩcoka Sunday ngĩhoya rwĩmbo kanitha-inĩ na mũndũ ũrĩa warutĩte keyboard nĩ amakire mũno ũndũ ũrĩa wamũmakirie nĩ njũĩ nginya ũmũthĩ ndarĩa menya ndeto icio kũrĩa ciaumire tondũ nginya onake rĩ tondũ akũhũrĩte kĩnanda gĩkĩ gĩothe mĩaka ĩno yothe rĩ ndarĩa menya nĩ kĩrekondaga instrument ũguo kĩarekondire koguo niĩ ndahũra program instrument ndacoka ndahoya rwĩmbo ndarũgama ndahoya ũira na ndaina rwĩmbo rwa Maina rĩu nĩ ndĩrũrutĩte ruothe na ngĩrũ program wega rĩu ngĩhũra keyboard-inĩ ngĩcoka ngĩoya maiki rĩu kanitha no amakire mũno kuona mũndũ keyboard ĩraine ĩtarĩ mũndũ ũrahũra nginya atumia akwa aya mangĩumĩrio mũgato kwenda kũhũrĩrwo keyboard-inĩ sana na rĩu hau nĩho talent yakwa yanjirie ya kũmenya ku program no rĩu nĩ kau karĩ o kaũndũ kanini mũno rĩu compare rĩu music production iria rĩ njarie nĩ ndĩrabatara rĩu kũmenya software gwĩka atĩa rĩu hau nĩho challenge ĩrĩa nene yarĩ tondũ rĩu kuma hau rĩ ndamenya ku program na keyboard rĩ nĩ ndĩrabatara menye kũhũthĩra software keyboard ĩno tondũ ti recordaga kĩrĩa rĩ nĩ irabatara ũkorwo na computer na kĩnaki ci connectwo ciothe ĩno ĩgathaka ĩkahe computer rĩu geka mixing na programming ciaku koguo hau nĩho process yakwa ya kũmenya production yanjirie na ngiuma hau ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Karatina na nĩ ndirikanaga producer ũrĩa ndakorire kũu nĩ producer na nĩ njũĩ ndirikanaga in fact ona no amake mũno angĩona interview na angĩmenya nĩ niĩ ndakorire mũndũ wĩtagwo Masha ũyũ mwene ndĩciragia nĩwe Masha ũyũ mwene Southgate ndakorire Masha andĩkĩtwo nĩ mwanake fulani wetagwo Koko mwanake wahakaga rangi nĩ njũĩ na Masha ona interview na kũmaka mũno ndakorire mũndũ wetagwo Masha na ngĩmenya we nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũthuri fulani wahakaga rangi wetagwo Koko rĩu niĩ ndacaganirie na Koko ndamwĩra rĩ ndĩrenda rĩrĩ ũhe software kana ũnyenderie software ya gũthaka music kĩgĩthia we producer nĩmwĩra nĩ ndĩrenda kwĩruta production na rĩu rĩ ũgũkĩamba gũcaria software kana nĩ kũrutwo kwamba gũthiĩ kĩrathi ngĩmwĩra harĩa ndĩka wĩra rĩ ndingĩhota gũkaga lesson no nyende software niĩ thiĩ ndĩrute we ndandeithirie no nĩ ndacokire ngĩkora Masha no ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ njũĩ ndangĩririkana ndeto ici mbeca iria ndarĩ nacio mbere na thutha ndatigĩtie mũhuko ndarĩ na ciringi 30 ũira wa mwaka mbeca iria ndarĩ nacio na nĩ ndirikanaga nĩ njũĩ ona Masha ndangĩririkana ndeto ici anjĩrire rĩu rĩ ũgwĩkĩrĩrwo ku software no ngũgĩkũhe software na Ngai arathime mwanake ndungata ya Ngai ũgwĩkĩrĩrwo ku ngĩmwĩra hĩndĩ na mbeca akĩnjĩra thiũgũre harĩ tũ CDM twetwendagia ndio twarĩ na raithi kama kĩndũ ciringi 10 anga ciringi 9 tondũ nĩ kĩndũ 2009 2010 hau ũguo kĩndũ 2012 hau agĩkĩhe software rĩu kuma hau ningĩ ngĩshift ahe software rĩ ngĩshift ngiuma hau ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo ona nyuki rĩu na nyuki ndandĩkwo ranch ya thũngũ ĩtagwo Oljogi na rĩu nĩkuo mũcingi wakwa mũnene wa production wanjirie tondũ ndandĩkwo nĩ mũthũngũ ũrĩa rĩ nĩ twarĩhagwo mbeca njega tondũ twaheagwo ciringi 9,000 mũico wa mweri mũndũ ũcio nĩ akũhete nyũmba tũtiarĩhaga nyũmba na nĩ twaheagwo irio kũu
Koguo ngiri ici kenda rĩ nĩ ndahota gũcicave ngagũra kĩndũ gĩa music. Rĩu koguo ndathire haha nduka ĩkoragwo haha Rũthuri Avenue ĩrĩa andũ yetagwo Extreme. Ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndĩrenda kũgũra indo cia studio no mũreke o ndona tũbeca ngaikagia. Lipa mdogo mdogo. Lipa mdogo mdogo. Na hau nĩho rĩu ndanjirie maũndũ ma production. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩndũ 20. Yani you're so passionate ta ũĩ gũ produce. Na nĩ ndĩraigua thĩinĩ wa ngoro yakwa atĩrĩrĩ. He kĩndũ kĩragwĩta. Na niĩ music yona thake ũru studio ũrĩa ũigua music fulani ihũrĩtwo kaigua music yo ti balance gakatinjĩke wega rĩ nĩ ndaiguaga aca na harĩ handũ ndahetũkĩrĩra hanini ngũcokia thutha hanini gũkũ ndĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel rĩ nĩ makũhothera tondũ nĩ nyambĩrĩirie kwandĩka nyĩmbo ciakwa. Nĩ mahotheire na makĩhe ciringi 50. In fact ciarĩ 49 na mũthuri wa kanitha tũgĩthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ gũciga bengi nĩwe ũranjĩra atĩrĩrĩ ti wega cigwo ciĩ 49 reke nyongerere ngiri ĩngĩ ikinye 50. Tũgĩthiĩ tũkĩdeposit mbeca icio magĩcoka makĩndwara studio Karatina he mũndũ producer warĩ hau wahũraga nyĩmbo hau ona okorwo music ciakwa nĩ ciathũkire hĩndĩ ĩyo rĩ icio nĩcio ciani motivateire kũigua nĩ ngwenda gũthoma rĩu production. Nĩ ũhote kũruta kĩndũ kĩega gũkĩra ũrĩa ndathakĩirwo hĩndĩ ĩyo tondũ despite kanitha gũkorwo nĩ wahotheire rĩ music yo ndahotire gũkinya quality ĩrĩa ingĩendire. Atĩ music yo nĩ ndirikanaga nĩ kũrĩ presenter ndatũmĩire akĩnjĩra hey kawaida na maiki ya kanitha Mũtũra kagĩra mũno tondũ ndanagĩkorwo memerekeire na twanagĩtũngana na andũ ũgarikũirwo atĩ uma nĩ arenda ndĩmũthakĩre rwĩmbo no mathikĩrĩrie mama rwĩmbo rũu rĩ gũtirĩ na Ngai ndũgũkĩmũraga ngoro no nĩ ũkũmwĩra tondũ kũgagĩthakwo wega nĩ ng'ania na ng'ania rĩ no makũrutire kĩndũ kĩega. Koguo ngĩũragwo ngoro mũno nĩ presenters o ndatũmĩra mũndũ despite gũkorwo ndarĩ na mũgambo mwega mũno nĩ ndeti ona kanitha ũkĩhũthĩra manjĩraga ũyũ no nginya tũnyitĩrĩre nĩ witũ ũyũ nĩwe celeb witũ rĩ na reke ngwĩre nĩ ndendetwo mũno gwitũ tondũ nĩ ndirikana ingĩagĩire kaũndũ nginya njike karaũncĩn kana ũndũ fulani andũ nĩ mani supportaga na ngoro ĩmwe mũno no andũ aingĩ nĩ makuire ngoro mũno rĩrĩa maiguire music ĩrĩa ndacoka kũrutĩrwo nĩ producer ũrĩa wahũrire nyĩmbo icio. Koguo kuma hau ngĩgĩa na ruo thĩinĩ wa ngoro yakwa rwa kwenda kũmenya production. Na rĩu ũgũka atĩ ũtuĩke wanandĩkwo ndĩciragia hihi wanandĩkwo produce production series nĩgetha yũke kũbuildĩte. Niĩ ndirĩ ndandĩkwo kwandĩkwo kũu kũnene no nĩ ngereire moko-inĩ ma producer maigana ũna nĩ ngereire moko-inĩ ma producer wĩtagwo Juma Maina. Juma Maina arĩ producer kũndũ gwetagwo Karatina na kuma hau ngĩcoka ngĩgwa moko-inĩ ma mũthuri wĩtagwo Rifari mwenyewe. Koguo ũtanoka kwa Rifari umĩte kwa Juma Karatina. So with the knowledge kĩrĩa ndakorire nako kwa Rifari rĩ wewe ũrutĩte kwa Juma ndambete gũkaruta kwa Juma na mũthuri wĩtagwo Joel ndekaga atĩrĩrĩ production producer mari preferences tofauti despite gũkorwo marahũthĩra software imwe rĩ matingĩruta quality imwe tondũ production yanjagia kuma meciria nĩ for example nĩ ta kamera ĩno o ũguo ĩrahũthĩrwo nĩ mũndũ ũyũ rĩ o ĩyo angĩnengera no ndute quality tofauti either worse kana better gũkĩra ũguo unaona. Rĩu production ndathimaga ngaigua atĩrĩrĩ hena producer ndĩrenda mũno ngaigua nĩ ndĩrathikĩrĩria quality ya mũthuri ta Charles King'ori. Charles King'ori arĩ Nyĩrĩ. Koguo niĩ nĩ ndĩreia ngacomoka ngathiĩ ngera Charles atĩrĩrĩ ngathiĩ ngeikaria in fact nĩ ndika rwĩmbo rwa mbere kũhũra Charles kwa King'ori ndahũrire kĩa hinya tondũ ndĩrenda kũmenya production no ndirenda kũmwĩra rĩu njĩra rĩngĩ hota kũmũkinyĩra nayo rĩ nĩ thiĩ hũre rwĩmbo nĩguo njikare hau nyone akĩhũra no ndaramenya ndĩ producer no ndaramenya ndĩ na knowledge ya production na kũrĩ tũmaũndũ ndĩrenda gũthoma kũrĩ rĩu akĩhũra nginya arakinya handũ akanjĩra ina nĩ ndiganĩirwo kũina tondũ rĩu niĩ ndĩ computer-inĩ ũguo ndorete niĩ nĩ gũthoma ndĩrathoma no njũkire na njĩra rĩrĩ ya ndĩrenda kũhũrĩrwo rwĩmbo na rĩrĩa amenyire mũthuri ũcio Ngai amũteithie amũrathime tondũ rĩrĩa amenyire nĩ ndĩ na interest ya kũmenya production ũkwenda kĩ ngĩmwĩra hĩndĩ nyĩmbo ciakwa harĩ kiki wĩkĩraga ĩngenagia mũno kiki icio ticagĩra andũ aingĩ mũno iringaga mũno tondũ niĩ ndĩ na studio hĩndĩ ĩyo nĩ nyambire ndahingũra studio kana studio kana ndaumire na kona nyuki nĩ ndoka ndahingũra studio mũkũrũ-inĩ no kiki yakwa ndageria kũhũra ngaigua ĩno nĩ ĩregire biũ ndamĩnenehia kang'orota ĩkanyua mĩgambo ningĩ mĩgambo ĩgathira koguo rũmbe ũkahũraga na kiki nene no rũtiraiguĩka mĩgambo
riu ngithie ngimuria riu tanjira ati ukundeithia hendo iria cio ahuraga hindi o kiki ari nene ri wetagire nyimbo cio cia media-ini merwo atia riu hindi o ndirahu umenya riu producer ri ndungira mundu ndirakinya gikiro fulani riu ni ung'ang'ane nginya ugakinya tondu umenye hindi ora ikara ni hindi ora ko gucina ndi hindi rathoreka maratathi ni graphics ndathomirio tawe athia ko iria gacuthiriria na riu menyo iria ndio amakonya shortcut cia keyboard riu mandirakinyite kindu kiria reka shortcut ni no at least ndirageria gustrago ngamenya font fulani yewekira itagwo na ngathie kumietha ngahuthira tayo ngakena no ndiri mata yake riu ngathie bana challenge niki kiratuma yake kumata yake koguo we mwana na ndai mwana uyu ungi tugithoma riu ni ndaking'ang'anire nginya ngithoma ngikinya ukionio kiki uria in fact na ngai amurathime muno muthuri ucio kando na kunyonia ni kuheaheire na ni ndathirukite ku producer ingi ni njukite nginya Nairobi no Simba Center ngamera ndenda kiki fulani ukona mundu aguthirukia thiuke rucio ukatha inyanya ndebise ukatha ingi ukakindo ndenda ukuhe no ngai arathime muthuri ucio gwetwo Charles King'ori ndathie kure we anjirire riu ukwenda ki ngimwena ni ngwenda kiki yo ndona ni ite itakoragwo nayo sawa thiuke na ka flash ngwikirira ku thimo yakwa nginya ndathomaga akinjira thimo-ini ngwikirira tukiria wikira thimo-ini kiraga guthoma akinjira thio carie ka flash ngithie ngigomba mami mbeca ngithie ngigura ka flash ndacokire muthenya ucio ndamuhurira thimo ndi murango-ini ni njona maundu mamwe ndangĩririkana no ni ndimaigaga me history to ni maundu maria mani buildire muno ngicoka ngiakinya murango-ini akinjuria ngimwira ndacoka kai ugicoka wa umuthi ndungigetereire gũke rũciũ ndiramenya riri kioneki kihana mutumia murito exactly riu weri ino ni ndana ni riu ona ndingihithika kai ugicokire umuthi ngamwira ukaunjikirira tu rucio ndire kuai kuri kundu ndoka kibaro na ndio ngiye kumwenia ndiraigua no ndare itathiete kugeria kikici no the passion but God is faithful riu uguo niguo riu njukite na kiria tumangurio guo ri ni tundigwita wa gwetera King'ori sometimes back ni ho wa gwenda gota tundigwita wa gwetera riu cio riu no ndatindikana nake nitandikana nake tondu na hindi araduta production ri no tumaundu taingi ri araduta rebise muno tondu flow ya thie koina na ebise na production yake ebise na production yake koina iningi muno ara record hinde-ini riu 2013 2014 ha au mabise muno no ni anyoneire kahinda ni anyoneire nafasi ya kunyonia riri kindu giki na hikiki yo ri ni ndokire ni ngimodify ngimenya ndikwenda gutwika copy paste yake ngioka riu ngicenjagia music yako ngiuga ndikwenda kuhura music exactly riu ngoka ga create undu tofauti na uria ringi ndutirwo koguo waima gwake waiga yakuha. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Dauma gwake ndoka ndarutwo ndaiga studio mukuro-ini ndathinikira kuu muno na ndina family na ndina mutimia ndathinikira nginya mutimia riu akwiraga atiri ogire studio nio ngamwira ni nyendete studio nginya ona mamu wao tone arakiona mwana tathinikira tukiaria rimwe akanjira atiriri na riu Samire riu ni mwacere acerete kuria tuikaraga ona uria tuthinikite atirate na riu Samire wana ngire ndire ku ngamwira ndari na si nyina ona ndamenya ndi arikirie bobo ndari na si ndirarie na mheshimiwa fulani agucaririe kaira ona ko ni ku office ora ndarira ndirarega nani kire passion ye ndina ya music ukura mutumia ambia ku doubt kana we mwite no nduri urega ni ona riu haha akaumana kwirwo ambia thie kwao ni kuhuta to ni marahuta muno twinao na ni marona mwanake no tushati no t-shirt arekera na tufuto twa material agathia agatinda studio hwaini ri mwanake aroka nginya tarehitha ndari mbeca
no riu ndecanukaga ndamenya ndina thukuma kindu Ngai nuko mu ngoka na marigo ngoka na marigo kamera marigo mari ona ndamugurira haria ni nyonie mana wele ngiroka akagura marigo matheri no riu ni mukuru thira ndera mukuru atiriri ngahurira tumarigo tuigana ona kore gwakwa tiko wega na Ngai arathime mukuru ucio wako Ngai amurathimage muno so ukurutwo mukuru-ini niki uke Nairobi ngurutwo mukuru-ini no ndu wa miujiza muno na niĩ kuma rĩrĩa ndũrĩte niĩ akwa nĩ thiaga na Ngai niĩ thĩinĩ wa spirit yakwa nĩ kũrĩ ũndũ wa ũngai mũno ũrĩa wanandongoria maũndũ-inĩ maingĩ mũno rĩrĩa ndakirire mũkũrũ-inĩ ngĩona mathĩna makwa nĩ maingĩhire mũno rĩ mũthenya ũmwe ndarĩ mũhoi mũno ona theci no ngĩhoyaga nĩ ndathire kĩgongona-inĩ ngĩra Ngai ũndũ ũyũ na ũndũ ũyũ na ndirĩ ndawaria handũ no mũtumia wakwa ũĩ na mũndũ rĩngĩ ũmwe na ndirĩ ndaũcĩa rĩrĩa ndonire maũndũ nĩ makũritũhĩra mũno rĩ na rĩu nĩ kũritũhire rĩ ndacaririe namba cia atatũ arĩa njũĩ ngĩmenya mũndũ fulani rĩ ithe ti mũini na nĩ producer ngoya namba yake mũtumia akwendagia CD cia nyĩmbo ngoya namba yake njoe namba ya fulani ngoya namba cia andũ atatũ ngĩcoka ngĩciarĩria ngĩra Ngai ngĩandĩkĩra andũ aya message ũrondeithia niĩ mwene andũ aya metĩkĩre kũniga support nda message ona ndamĩandĩkire atĩa ndandĩkire message ngĩmera atĩrĩrĩ hi fulani wa fulani niĩ njĩtagwo Sami Kagotho na niĩ ndĩ mũini na ndĩ producer wa nyĩmbo tondũ wewe wĩ mũini rĩ ũngĩkaigua kũhingũra studio rĩ ũkani consider niĩ ndĩ producer na nĩ ndamarũmagĩrĩria hau ngamera I promise I'll not disappoint you ukona message nĩ yathiĩ gũtirĩ waria no nĩ ngũgatha Ngai mũno ũndũ ũyũ nĩ ũtũmaga andũ ike emotional mũno harĩ andũ arĩa ndandĩkĩire message ũmwe arĩ Bishop Concept Pato nĩ mũĩ Pato Bishop Concept 1 year later higĩte rĩu nginya studio nĩ ndahingire studio rĩu nĩ ndacareti nĩ ũtakĩonaki rĩu nĩ ndĩronire rĩu family yakwa nĩ gũthĩnĩka rĩ na kana gakwa ge kanini nĩ gakoragwo na thĩna wa gathĩnagia mũno rĩ ngiona rĩu ndingĩhota kũhandle family na studio ndĩngĩhota kũrĩithia family feed family yakwa koguo nĩ ndakinyire handũ ngĩmĩhinga ngĩoya macini ngĩcicokia nyũmba to speaker tũrĩa ndagũrĩte nĩ tuo tuonaga natuo TV ngĩthiĩ ngĩtu connect TV nĩ ngĩtigana na horo wa production na rĩu ngĩthiĩ wĩra wa gũkuaga ngũ cia macani mwaka ũmwe thutha wa rĩrĩa ndandĩkĩire Pato rĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ barothi na nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ na nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtakareke mũndũ ũmwĩhokete aconoke o to ũrĩa ndaugire ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona mũmwĩhokia tiganĩirio rĩ kwenda kwĩra nĩ kũrĩ Ngai mwaka ũmwe thutha niĩ ona nditũragia namba ya Pato rĩ ndĩ ngũ-inĩ ngĩkua macani rĩ ta mwaka mũgima mũthiru rĩu kuma hĩndĩ rĩu ndatigani ona ndandĩkire message na ndaninire ndũ ona rĩu hakiri ciakwa nĩcianjĩrĩire niĩ ndigatuĩka producer nĩrĩo ndaingĩrire nĩrĩo ndahũrĩirwo thimũ ndarĩ na thimũ karehoka Nokia ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩoya hello kohana atĩa nĩ kwega nĩ Sami ingĩmwĩra nĩwe ona ndĩrenda rĩu kwaria na ignorance ta mathara to ndaigua ũyũ tara nĩ agũtũma ndikaiyũrie ibuti ũyũ nĩ aratũma ndikaiyũrie ibuti koguo na ndĩraria ngĩmwĩra we nĩ ngũkũhũrĩra nake ngĩamba gũtigana nake tondũ ndĩrahang'ania na rĩrĩ ngũ icio ciarĩhagwo na mabuti wakua mabuti maingĩ rĩ ũngĩhota gũkua mabuti matatũ rĩ na ibuti rĩmwe nĩ 500 yo nĩ 5,000 rĩu rĩ ũguo ndĩracumba ngĩaria na thimũ rĩ arata akwa nĩ maikũrũkire na nĩ makwambatia ndumbe cia thũgĩkua ndungu na mbaũ bas kwa itũ tũciĩtaga ndumbe rĩu ndumbe icio cia macani rĩ citina mũtĩ ũtinangagio tũmĩbaũ tũigana to tũgatinangio tũrukuma rĩu mũkaga mũgakua waihũria ibuti ngima nĩ 500 na nĩ mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo ngĩmũcingi 500 nĩ mbeca nyingĩ tondũ kũrĩa ngũkiumĩte ngũrĩhagwo 4,000 mũico wa mweri kana 2,000 na 700 ibuti rĩmwe nĩ 5 na ibuti rĩmwe nĩ 5 rĩu ũyũ nĩ ndĩraigua kĩni waste mũno koguo ndambire kũrenga thimũ ndakira rĩ thutha wa ndagĩka ta 10 akĩhũrĩra rĩngĩ ngĩoya thimũ rĩu nĩ ndĩrateire kĩrĩgĩrĩro rĩu ona ndeto cia product niĩ njĩtagwo Patrick na nĩ Pato ũrĩa aragia Pato nĩwe ndarĩ mĩtũkĩ ya kwaria nĩ Patrick mbũri Patrick ũrĩkũ akĩnjĩra harĩ hĩndĩ wanyandĩkĩire message ũkĩnjĩra wĩ producer ngĩigua harĩa mũndũ ũkagĩra ũgathiĩ gwetha network rĩu nginya ũtoima na network ngĩikara rĩu hau atĩ Bishop Concept hĩndĩ ĩyo ndetagwo Bishop Concept etagwo New Wave in fact etagwo New Wave ngĩmwĩra New Wave njĩra akĩnjĩra wanjĩte ũrĩ producer
Ndi producer no ndatigania na mawĩra macio no rĩu ingĩkĩona kana ndingĩkĩaga kũruta akĩnjĩra rĩu rĩ ndĩrenda gũke rũciũ by thaa 2 ũkona Nairobi ndikane ndarĩrire mũno tondũ ona rĩu ona nginya ngũire ndakuaga ndiakuire ndĩraona ta ingĩmũhĩtĩria rũciũ thaa 2 ngona rĩu njagĩrĩirwo kuma thaa icio na nĩguo ndekire ndathire ngĩtia mami fare ngĩmwĩra tondũ ume ũtukũ ona itakĩrarire mũkũrũ-inĩ ona nginya mũtimia no aranjĩra atĩ no nginya ũgĩthiĩ ũmũthĩ ngamwĩra reke thiĩ ndare kwa tata nĩ ndĩ anko ĩtagwo Mwangi ũkoragwo haha Gĩthũrai reke thiĩ ndare gwa tata ngwahota kũroka ndikahĩtĩrie mũndũ ũcio na nĩguo ndokire ngĩroka tũtirĩkanĩire rũciũ anjĩrĩte thaa 4 tũtirĩkanĩire thaa 4 ndiahotire gũkoma ũtukũ ũcio wothe kwa ndaigua nginya Nairobi ũrĩa wothe gũthiaga ũtukũ nĩ ndaigua nginya andũ makĩaria tondũ niĩ ndingĩona toro kĩroko gũgĩkĩa nĩ ndirikanaga na thuti ya black ndekĩrire thuti ya black na t-shirt yarĩ na kahũa thuti na t-shirt edi ona ndiũgwega story we tondũ tũtheke tondũ mbica ĩyo nĩ ndĩkuonia tondũ nginya nĩ ndirikana mũthuri ũyũ twari Ribari anyonire akĩamba agĩtheka na nĩ Ribari nĩ ũrĩendete ũrimũ oĩkaine nginya macindani athita wa mathuti wa mathuti akorĩ ndio ndokire rĩu ngĩhũrĩra Pato thaa 2 akĩnjĩra wĩindi ndiakwĩrire thaa 4 ngĩkĩmwĩra nĩ sawa we nĩ ũkũngora thaa 4 niĩ ndĩo gũkũ Kasarani ngĩthiũrũka hau ha borithi hau harĩ building ĩtagwo Eden Plaza ngĩthiũrũka hau ha borithi ngĩthiũrũka nginya rĩa mũico Pato agĩkinya tũgĩkĩingĩra akĩnjĩra mwanake ũndũ ũrĩa warĩ sad na wanjũragire ngoro onake nĩ ndakua ngoro akĩnjĩra rĩu rĩ pore mũno akĩhũrĩra mwanake ũrĩa wetanĩte etagwo Martin mwanake nĩ ndĩrakuoneire na producer rĩu twĩ nake haha akĩmwĩra egũkũ Nairobi pore mũno ĩka ũguo mwene nĩ ngũmwĩra tondũ nĩ ndĩrateithĩkire producer ũrĩa ũngĩ ndaranjoyagĩra thimũ na nĩ okire na arokire ngĩrigwo nĩ gũkua nĩ kwĩka atĩa na thuti no nĩ kũrĩ Ngai ũtwĩciragia barũthi harĩ Ngai ũtwendete harĩ Ngai ũgatũma tũkinye kũrĩa tũthiaga twamwĩhoka na twamũtungata despite gũkorwo kwĩna challenges rĩ mũndũ wothe ũkwĩhoka Ngai na mũtue mwĩhoko wake ndakora rĩu gĩthikĩrĩria ũrĩa gwathire rĩu nĩguo ngwe moko-inĩ ma Ribari tondũ rĩu mũtũrĩre wakwa wacenjerie rĩu haha gwatuĩka nĩ ũguo rĩ twaikũrũka na Pato haha kĩanda rĩ Eden Plaza rĩ haha thĩ nĩ harĩ mũkawa ũkoragwo ho na no ũtũire nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkoragwo ho tũgĩthiĩ tũgĩikara hau na igua niona ndioine na Ribari ona rĩa njoine nake rĩ ndamũmenyete ngĩmũikĩria nyĩmbo ahũrĩre media-inĩ na nĩcio cirerwo itirĩ kuorĩte akanjĩra ici aranjĩra ici nacio mũrekondagĩra kũ nona Ribari ndiĩ kũrĩa aumire hĩndĩ ĩyo Ribari rĩ nĩ aigĩte studio gũkũ Eden Plaza gũkũ third floor kwĩna studio ya Roba na kuo gũkũ fourth floor kwĩna studio ya Ribari no studio ĩno ya Ribari nayo rĩ etereire mwanake fulani reke ndĩmũgwete tu wĩtagwo Eric ũrĩ Nyĩrĩ Kĩng'ong'o nake ũrarutirwo production nĩ Kĩng'ori no ti Taro ya thimũ ndaririkana Eric rĩu rĩ harathiĩ atĩrĩrĩ njerũ na nĩ atuĩkire mũtungatĩri ona nĩaninie maũndũ ma studio ndamuririkana Eric nĩwe wetereirwo nĩ Ribari ndaririkana Eric nake arĩ thuri Eric nĩwe wetereirwo nĩ Ribari koguo Ribari ndarenda mũndũ ũngĩ no nake Eric rĩ ena thikũ igĩrĩ mataragia na Ribari na ti Taro ya thimũ kumbe tũrĩ plan-inĩ ya Ngai atũkora hau rĩu rĩ ngĩigua Bishop Concept amũria atĩrĩ Ribari ngũria rĩ Eric nĩ okire nyena ndiaria na Eric rĩkorerwo Eric nĩ okire Ribari ha rĩu rĩ mwanake ũcio ndarakĩnjoera nginya thimũ rĩu ndĩrarigwo ngwĩka atĩa studio nĩwe akĩmwĩra nĩwona mwanake ũyũ wikarĩte haha rĩu no Ribari anjĩtire wa mathuti rĩa mbere tondũ ndambire gũtheka kwĩ ngwĩkũ nĩwona mwanake ũyũ wikarĩte haha nĩ producer ũyũ nĩ producer wa mathuti we producer nĩ Ribari nĩ arĩ itherũ mũno akĩnjĩta wa mathuti agĩkirie thuti na t-shirt na chapujuta ya black akĩnjĩra rĩu rĩ tũthiĩ wĩna nyĩmbo hũrĩte ngĩmwĩra ci YouTube ngĩmwĩra aca hũraga waikara nacio nyũmba gũtirĩ mbona hũra ũkathiĩ kinya YouTube nĩguo aranjĩra hau ngĩigua mũthuri ũrĩa arandindĩka mũno
Na nĩ ribari oko mwana kana akĩone aragia. Niĩ ndĩtwamenya niĩ ribari back in I think 2010, amana 2010. Ndio muĩ itherũ rĩrĩa akoragwo narĩo. Rĩu ndĩrona mũthuri ũyũ nĩ aranyonera na nĩ aranjonora mũno kũrĩ Pato. Agatũma Pato one ta itarĩ producer. Akiuga niĩ kaĩ he wa reke twambate na mathuti haha. Teithia kĩrĩa ũraga. Ndũrĩ mũndũ mwega we. Nĩ teithia mũno. No kũrĩ aragia. Ndio nĩ chehari bali. Ndio nĩ chehake. Tukiambata akiuga ĩka ũguo ĩ. Mwanake ũyũ nĩ ambĩarie. Nĩguo arauga. Agĩta mũirĩtu wetagwo Monica nginya nĩ ndikana. Mwanake ũyũ mũtirone nĩ mũndũ nginya ũkĩmũrora ũguo. Wale kuonyesha mbica ya video. Nĩguo gũtũmĩra. Ĩtũraga kuo. Ũyũ mũtirone mwanake nĩ mũndũ nginya ikarĩte haha ũguo. Ngĩũria kwenda kĩ? Ngĩtia chai na mandathi. Igua. Mũkawa lagi tũrĩ kindu ũgwĩtia ki. Ndĩratigĩra gwĩtia irio ici ningĩ. Na nĩ njugire irio ciao marĩa rĩ. Mbiro rĩa yũkire nĩ makire. Ndeigua ngamerwa ngangiri na mbeca ngimani na ngiri na tũindo tũ marĩa. Rĩu nĩ ndetigĩra gwĩtia kĩndũ ngiuga ndera chai na mandathi merĩ. Arekire. Nĩ hwaĩ-inĩ twatinda nĩ umerira wĩra thaa 10 rĩu. Nĩ ũrĩte ranji hĩndĩ ĩyo? Ndiĩ ndĩ harĩa ranji. Ũcoketie breakfast. Ũmenya nĩ ndĩraconoka tondũ ndĩrarigwo ingĩcoka njĩrwo ndĩhe ngũrĩha nake. Rĩu hakiri ciakwa cireke save mo. Thina nĩ mũru tondũ waragĩria mũndũ. Rĩu nĩ ndenda nĩ macĩvĩre mbeca akĩnjĩra rĩu wetia mandathi na cai nĩkĩ. Ngĩrwo reherwo irio. Ngĩreherwo mũcere, pilau na ngĩreherwo ngũkũ na ngĩreherwo cai. Nĩ ũrĩa ndahũtĩte rĩ. Ndarĩire mũcere ũcio na ihenya mũno. Ibari akiuga he mũrehere iyo ũngĩ wenda uma handũ hega. Rĩu nĩ ndĩrona mũthuri ũtarĩ kũnyonera aranjonera. No mũndũ tarĩ kũnyonera aranjonera mbere ya andũ. Rĩu ngĩkira akĩona nĩ ndakarire rĩu ngĩkira. Kana nĩ kwĩtĩria irio. Rĩu nĩ tũmaũndũ tũngĩararia tũratũma Pato atheke. Na Pato nĩ ũrona tarĩ we boss. Nĩ rĩu Pato ndĩrona ũtaranjonera kwĩ Pato na Pato nĩwe boss. Na nĩguo gwĩtĩkirie Pato. Na rĩu nĩ augire etereire Erĩki rĩu koguo nĩ ndamenya ona ũyũ anjonoragwo ndarĩhe wĩra rĩu ngĩkira rĩu ngĩambĩrĩria gũkira. Ndũ weteire Erĩki. Weteire Erĩki. Boss yakuona na Pato ũtekũmenya nũ ũgatuĩka boss. Ũyũ nĩ ũgatuĩka boss. Koguo nĩ ndĩranyiha kwĩ Pato gũkĩra ũrĩa ingĩnyiha kũrĩ ũyũ. Rĩu gwathire atĩrĩrĩ twarĩ tũikara hau rĩ. Akiuga atĩrĩ na ndeciria atĩrĩ takĩhũrĩra Erĩki rĩa mũico. Akĩoya thimũ akĩhũrĩra Erĩki. Thimũ nĩ akuoya thimũ ndoi. Akĩnjĩra nĩ wona we ũikaraga kũ? Ngĩmwĩra njikaraga Gĩthũrai. Nĩkuo ũracoka? Mũikaraga naũ? Ngĩmwĩra njikaraga gwa tata. Mũndũ igana tayo gwa tata wanyu. Kairi bali ndũrĩ mũndũ wa. Akĩnjugĩrĩria ningĩ rĩngĩ. Rĩu ngĩona mũndũ ũtarenda kũnjũraga nakĩ na kũnyonera. Pato arĩ haha. Pato arĩ haha. Akĩnjĩra rĩu gwĩka ũguo ũyũ. Twambate gũkũ igũrũ. No itanamba gũthiĩ kũhutia computer ciakwa na studio yakwa. Tũkũingĩrĩra gũkũ gwĩ producer wĩtagwo Romba. Twambe ũnengerwo macini. Ũhũthagĩra software irĩkũ? Ngiuga hũthagĩra Sona na hũthagĩrwo Samplitude. Ndahũthagĩra Sona na Reason. Akĩnjĩra Pato akiuga atĩ iyo ni coincidence. Romba no cio ahũthagĩra. Tũgĩthiĩ. Amakorire Romba akĩrekondi mwanake wĩtagwo Sami Mere. Mere tu. Mere. Ndakorire Mere akĩina rwĩmbo rwetagwo kĩrĩkĩro kĩa ũndũ anga nĩ kĩa gũkĩrĩ kĩambĩrĩria. Menya maũndũ macio mũndũ acemania na hĩndĩ ĩyo ndariganagĩrwo. Akĩmwĩra rĩu rĩ Romba tũrenda ũtũhe ndagĩka 5 tu. Mwanake ũyũ tondũ harĩ software tũtekĩte kũrĩa tarĩ tũkĩrĩria gĩtĩ kĩ ndagĩka 10 tuone ũrĩa atũhũrĩra rwĩmbo rũmwe haha. Ariwa kĩambĩrĩria gwĩka ũguo nĩ itherũ rĩake akĩikarĩra hau. Ndiarĩ producer. Kawa mathuti ahũre rwĩmbo. Ngĩikarĩra hau. Ndĩrathithi na moko. Ndĩrathithi na moko ũguo ndahutia keyboard ũguo kaihũra maĩ nĩ kwĩtigĩra. Ino no wecazire ndũna. Ngoja kũndeithia guoya wa Nairobi. Na hĩndĩ rĩu gwĩtĩkĩcia gĩkũnguo nginya ũrarigwo rĩu rĩ. Na ndĩrakĩona nĩ andũ arabu ndaririkana ribari ũrĩa njiguaga Inoro rĩ. Ngamaka ngamwĩtigĩra mũno ngagĩa guoya. Ndageria kũhũra ndĩrainaina nginya moko anjũragia atĩ wa mathuti nĩ moko rainaina ũguo ũrĩhũraga rwĩmbo ũguo. Harĩ mũthuri mwega Ngai atoria mũthuri ũcio. Ndahũrire rwĩmbo nĩ ndirikanaga mbĩrĩria kũina Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ngĩthondeka kabiti na. Ribari rĩu. Nĩ waraina nayo. No rĩu menye nĩ ũikarĩte rake nĩ nginya itherũ rĩa araina narĩo agĩkaga ũguo. Akĩina. Ngĩ program rwĩmbo.
ndahura ni nyanjagia rwimbo na rhythm ndahura karhythm na kiri akinjira hey tiga niguo tuthie akinja tigira rwimbo ru hau ona roba no uramwira ati ajia kamwe hai uyu ri muhe wira uyu ni aramenya uria areka tukiambata ku iguru tugikira kiria giatigarite hindi kwari kindu 2018 mweri wa kanana wa kenda-ini hau akinjira nona shafi ici shafi ndakwihokera umuthi kuri mweri fulani agicoka muthuri ucio Ngai amuturie agicoka thimu-ini yake akindumira 20,000 30,000 Ngai ndukuringika ona kurira ni maithori ndaitira onake agituika emotional ru agitiga kunjoya na uguo kunjoyaga ndagika tayo akinjira atiriri ndana ka flash ndakuite akinjira atiriri na kenjiwe rwimbo ruria hurite ngimwikirira rwimbo rwakwa rwondauga ni wega ni ahutirio muno ni iruko ru emotion ndarwendete muno ni ahutirio muno akinjira ni we winite rwimbo ruru akianjia kuonja na mbica ingi muno na nä ndirikana atanandå mä ra mbeca rä ambire kå igua rwimbo akä nä we wä te nä kä ndä raigua ta ngå nä kä ndaigua ta ndanakona ngamwä ra harä hä ndä ndapromotagwo media fulani no kwana rå hetå kä ra hau harä må ndå etagwo agå ragä thå i wahå ragä ra rwimbo ru kä roko etagwo gå kena etirwo gå kena rä o Nyeri yambä tie rä kä harä station nä ciacenjanirie tondå kå rä yambä tie mbaca ikanjia ndiramenya yetagwo atä no yanjä tie gå kena harä na gå kena ä rä a yanjä tie kå rä a rware yanjä tie nä rware nä yahå rä ire må no moka nginya na gå ka å guo rä rä a mambä ria gå kinya rä u kå ndå guothe akä njä ra ndeciria å horo waku na nä roneka å rä mwanake hamba må no na ndå gacenjie tondå Nairobi nä cenjagia andå nä å rä a ribari aragia na ndå gacenjie tondå Nairobi nä cenjagia andå na gå kå rä gå kå å gå twara nginya ngari yaku no nawe no guo ndoka nä å gå twara nginya ngari yaku ngä nyiha må no akä njä ra ngiri icio thate ndagå tå mä ra rä ndirenda å ikare na tata wanyu rä ngä å thiä å gå re kameko å gå re gä tanda å gå re no å reke bamä ya mbei karä a å kuä rä twambe tuona wä ra å yå gå tå twara atä rä u hau no twanjirie studio ya ribari twaruta na ribari twaruta nä twa Goshen mwarä ruta kå twaikara hau twaria nake twaria må no na twagä å kana rä twa Goshen twoka na rä twa Goshen na twaruta wä ra nake må no na twathä na må no nake ndageragä ra twathä no nake tå hike nyamå ya kwendia studio tå kä ira gå thenya å mwe raga nyä mbo iria njega ngä thiä gå thaka atå raga njä raga ä no nä tå kwendia ä no akä rä a gå thä ni ĩrathä nio na nä amå thänirie må no na nä atå tindä kire må no tondå barothi gå thiaga atä rä rä å ndå wothe wa Ngai ndå hiå haga no å ndå wothe Ngai arä thä inä waguo rä tondå Ngai nä endaga tå gimare nä guo atwä hokere tå rä macua inambure Ngai ndahiũhaga gå tå he kä rä a tå hoyaga ihinda rä rä a ithuä tå ngä enda no nä ahiũhaga kå hana ta tå raherithä ka tondå hä ndä ä yo å raherithä ka rä harä å ndå å kå raga thä inä waku wa kå mä rä ria na å kagimara atä rä rä a å kaheo kä ndå kä u rä for example studio ndokire njä rä two nä anengera studio rä ona ndingionire wothi yayo no nä gå thä nä ka kå rä a thä nä kä te nayo nä ndirikana kahå nä getagwo må ite na Ngai amå ririkane kå rä a ngä kwarä nä å ndå wa maå ndå marä a magä koretwo kuo nä ndirikanaga må ndå wa mbere gå support studio arä må ite kawa irimå ribari akonire kå ndå kainaga ga cåcå wao mathiko-inä agä kera rä u rä agä kokera nä akahe albamu goke kaine nyä mbo 6 studio kagä å ka gakä ndutithia wä ra må ru tondå ndä rahå ra nyä mbo 6 cia bå no nä studio tarä wä ra ranja handå aikarage å guo rä hå ragä ra kamå ndå kau nyä mbo kahå rä re 6 karä kia kä njä ra kongerere ingä 3 kahå rire nyä mbo nginya ngä rakara rä u ngä igua rä u titarä ra tå raruta rä no Ngai nä atuä kä te mwega agä korwo nä niä å mothä å yå so transition ya kuma ndatigä te mwä Kasarani nä igua no athiä mwäki må rä ona ribari hä ndä ä yo tå rä ona ribari mwathi gwathagä rä ru mwäki tå kiuma Kasarani nä nyå mba yarega kå rä hä ka Kasarani tå kiuma ngiri 23 ciaritå ha eni mene ciaritå ha tondå rarä ndä må tuä kire må rigo ndä ramwä ra rä u bamä rä yakwa rä rä u ä kå rä akä ona korwo tå tirä wä ra
he kindu akahe ngiri 5 akanjira riu ndakuhe ngiri 5 na no ndirareha ngiri 23 ino studio ne yaguthenia nitumihinge riu no muthuri ucio reke ngwire nie kuma rira ndanandikwo ni maboss ri maira mangi ri ndiye kana igona muthuri to ucio muthuri ucio ne ndirikana hindi thigo yakinyire agi thigũkũ ya 25 no 2023 oya ngari ya rutha agĩũka akĩngora harĩa Eden Plaza harĩa thĩ njika na nĩko tũmĩra tũbica tũu agĩngora harĩa thĩ njikarĩte thĩ ndiramenya nĩ okire harĩa njikarĩte thĩ hau ndĩna kĩgwa kĩa mũndũ orũragia hau ngĩgũra kĩgwa hau producer mũgima na rĩu njikarĩte thĩ hau nĩ kĩgwa ndĩrarĩa kumbe nĩ okire arandora arĩ ngari-inĩ akĩnjiguĩra tha mũno akĩnjĩra oka ũgaga gotho kijira ukire guikara hani nduigwa riũa na fulana na ki thina ni moru baruthire ke ngwira ndie ndirika maundu matogerire muthuri ucio agicoka muhuko akinjira riu ri uku tiga guikara gicagi ndi family yaku ndiri onoko matikora gicagi ni kawira marutaga kundu wetagwo mukore-ini tawa agicoka muhuko akihe ngiri 10 akinjira atiri ithio gicagi ugicoka mwaka mweru iyo nyumba tutirareha uka twendie macini tuhingũre supermarket turahingũra supermarket na ndio ndio biashara ya supermarket ona nĩ ahingũrire akĩnjĩra tũrathiĩ tuhingũre supermarket na wetu au no hingũre supermarket ici ta ũrita supermarket ni ala na yo gakĩhingũra supermarket na akĩnjĩra rĩu we nyamũ ĩno nĩ ĩgũtũthĩnia na ĩno we ngĩmwĩra we ndũkamake we watigire wandathĩra atĩ mũthenya ũmwe ngatwara ngari na studio tiga Ngai nĩ wagũka tweterere Ngai akĩnjĩra rĩu nĩ sawa no rĩu niĩ ndaigua ta studio wetinda tindĩkana nayo o harĩa mũgũkinyania nayo na hau nĩho rĩu mwaka mwerũ wa 2021 ngĩciria thiĩ mwĩki njarie nyũmba hũthũ ĩngũhota kũrĩha njeherere ngiri 23 njoke nyũmba ĩrĩ thĩ kidogo kumbe nĩho kĩhinga gĩakwa gĩkũhĩra ndaikũrũka mwĩki nĩ ndakorire andũ manjeteire barothi niĩ ona ndingĩkwĩra nĩ atĩa gwathire no nĩ njũĩ Ngai nĩ anjĩkire wega ndaikũrũka mwĩki nyĩmbo ciothe ndahũrire kuma ndaikũrũka mwĩki rĩ ndarigagwo na nĩkĩ gũtararĩ Kasarani nĩ hani itũra nĩ rĩregaga mũndũ na kũndũ nĩ kũregaga mũndũ kasa kũrĩ maregetwo nĩ mwĩki tani nĩ yandegire nĩ kwendagĩria matumbĩ natigire nginya kĩrĩa gatirore gakwa kũu na madamu wetagwo Rahabu na ndikani akendithia yategirio guo ngiambata kũndũ nĩ kũregaga mũndũ mwĩki ĩkĩnjĩtĩkĩra tondũ ndathiĩ kũu rĩ nĩkuo ndambia kũhũra nyĩmbo imwe nĩ ndikarĩmbo kamwe ndahũrire ndathiĩ mwĩki o ũguo gathuo wacege getagwo ũyũ werũ no ndĩrĩtwikia nĩ ũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora aina akarĩmbo kau ngahũra ũguo ngaigua njuĩrĩ kĩambũrũka tondũ ndaigua tarĩ niĩ rauga atĩ ũyũ werũ no ndĩrĩtwikia ngamwĩra karĩmbo nginya in fact nĩ ndamwĩkĩrire nginya backup ndamwĩra gaka reke ngũinĩ rĩarĩ niĩ gakũraria testimony gathuri no tũrĩtobora ngamwĩra gathuri no tũrĩtorie tĩkio rwĩmbo rũta rũruta wiki ya mbere rĩ na niĩ ndahũra rwĩmbo rũgakinya views icio rĩ wiki ya mbere rwarĩ na ngiri 14 14k views ndagaciaga status-inĩ kĩroko thaa 7 na hwaĩ-inĩ gakinyĩtie 14k 14k views ciarĩ nyingĩ mũno ndaikaraga ngĩgaciaga nginya ngatũmĩra andũ inbox na Ngai agĩthiĩ rĩu anginyũkithĩtie ũguo rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu rĩ Goshen Beats kana Goshen Records rĩu mwaharũrũka na Rivario mwĩki ora tukiharũrũka nake tũrĩ onake no rĩu tũraharũrũka yarĩ cingo upande we agĩthiĩ supermarket na niĩ ngĩthiĩ rĩu ngageria rĩa mũico nani ndaremwo rĩu rĩ ndigũcoka gĩcagi-inĩ ndatuĩte ndigacoka gĩcagi ndaugĩte rĩu niĩ kone ngacoka gĩcagi ndigacokio nĩ mawĩra ma gĩcagi no aka rĩu thire gũthikwo gĩcagi na nĩ mĩaka-inĩ ya ũkũrũ no akũra nĩ wehĩtĩire gĩcagi nĩ ndehĩtĩire gĩcagi-inĩ thĩna ũrĩa twarĩte na maũndũ marĩa ndonaga rĩu ndĩrerwo atĩ rĩu nĩ ndonete nĩ kĩandega gĩcagi-inĩ thĩnĩkĩire kuo na ndoka Nairobi rĩu nĩ ndatuĩte ndigacoka gĩcagi koguo nĩ ndaugĩte second rĩrĩ Biblia yugaga nake Ngai nĩ arageria Jusufu ũtukũ harĩ ũndũ ho wanjĩraga thĩinĩ wakwa kanjĩra atĩrĩrĩ ona kwaritũ harĩ ndĩrerire andũ angĩ handũ atĩrĩrĩ nĩ ũrona mũndũ ũkinyĩte keruta muoyo
Nĩ ũrona mũndũ irutĩte muoyo. Nĩ ũreciria gĩtũma mũndũ irute muoyo. Nĩ mũgambo ũrĩa ũkoragwo ũkĩmwarĩria thĩinĩ wake. Tondũ rĩrĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai rĩ harĩ mũgambo ũngĩ ũtwaragĩria tiga ũrĩa ũiguagwo na matũ. Harĩ mũgambo waragĩria mũndũ thĩinĩ wake ũkamwĩra we wĩ mbeũ yakwa. Harĩ mũgambo ndaigua thĩinĩ wakwa. Na nderira andũ angĩ andũ rĩrĩ mũndũ ũngĩkona mũndũ akinyĩte kwĩita rĩ ti andũ aingĩ mwaine na Ngai meitaga. Andũ arĩa aingĩ wano meitĩte ti aingĩ a ũthamaki-inĩ. Tondũ harĩ mũgambo ũrĩa mũtindĩkĩrĩria kwĩita. No mũndũ ũrĩa ũine na Ngai harĩ kamũgambo kangĩ kamwĩraga atĩrĩrĩ tiga gũkua ngoro mwana wakwa nĩ kuoyanagwo rĩngĩ. Ndukinyĩte mũico. Nĩ kuoyanagwo rĩngĩ geria rĩngĩ rĩmwe harĩ mũgambo waragĩria mũndũ. Koguo na hĩndĩ ĩno ndĩrathĩnĩka rĩ nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ mũgambo ũranjĩra atĩrĩrĩ mwana wakwa ndio nawe. Nĩ kuoyanagwo rĩngĩ ona studio ĩno yakinya tondũ ngĩcoka nani rĩ nĩ nderĩte ribari atĩrĩrĩ rĩu onani reke ngerie rĩngĩ rĩmwe kware marĩ tumĩtĩre ngaroia nĩ ugande akamĩgũra. Niĩ nĩ ngũririkanaga story kau ona tũrĩ o Kasarani. Niĩ rĩu mohete mũrĩ o Kasarani atĩ nĩ ndagũrwo nĩ ngaroia. Na ngamũkora kwanza ndamũkorire kũu. Ona goka harĩa ũtukũ akanjĩra atĩrĩrĩ gathuri. Rĩu ngaroia aragia tũrĩ gathuri. Studio nĩ rĩ bia. Rĩu ndũngĩmwĩra ndĩrĩ bia no ũrenda ehere moko-inĩ maku. Ngwĩciria mũgathondeka rĩ. Ngamwĩra nĩ wona studio mũthuri. Studio wetaga kũhota kũmarket rĩ. Ai we tũgũgĩtonga. Ketwaria na gathuri wega no nĩ karendia goro. Ngamwĩra aca ti goro. No niĩ ndaugĩte agũra. Ĩno tirathiĩ nake. Arathiĩ kũhũra nyĩmbo ingĩ. Rĩu mweki nĩ hawa thaka rwĩmbo wa nĩ ndapiki. Ndiabatara kwĩrwo ndapiki. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu wathakire ũkĩigua tiga rũu rwa thuo. Harĩa ndu nĩ he rwĩmbo rũthiaga no rũtigũthiĩ mũno no he rũngĩ rũngĩthiĩ wigue nĩ rwakinya mbia gũkinyĩra andũ. Rĩu to YouTube. Nĩ rwĩmbo rwa Ng'ethe Steve. Ng'ethe Steve. Oh yes. Ndaumĩrĩire gwaku. Ona hau nĩho wimĩrĩra. Ndakwĩra akiumĩrĩra kwa Ngai. Niĩ ndateithĩkĩire hau. Tondũ ciokania ihinda rĩmwe na kairĩtu getagwo Tizabedi thĩna nĩ umagwo. Nginya thĩna nĩ umagwo no thakĩte. Rĩu moke Tiza nĩwe wambĩte gũka. No ndathire mũno. No nĩ aheire network nene mũno ya andũ aingĩ kũnjĩhoka nĩ ũndũ wa kũmũteithia. Nĩ andũ maugire nĩ gũteithia ndamũteithia na nĩ kũmũteithia ndamũteithia rĩ. Andũ aingĩ nĩ manyendire mũno na makĩnjĩra Sami nĩ ũguo ateithia kairĩtu gaka reke njoke ũhũrĩra rwĩmbo. Koguo ndiathĩnĩkire nĩ finances nake. O ihinda rĩu Ngai agĩũka nake. Ng'ethe Steve nĩ hokire kũinĩra rwĩmbo rwĩtagwo kwa student hĩndĩ ĩyo. Nĩ hokire kũinĩra rwĩmbo rwa ndaumĩrĩire gwaku. Ngai anjĩka wega. Ngai andeithia. Ngai atũma rĩu atĩ Ng'ethe nĩ andũ arĩa marĩ ngoro njega. Ndĩmĩũĩ nĩ kadacha. Na Ng'ethe nĩ ona ni tondũ njikarĩte na inya ingĩ mana hiti rĩ. Ng'ethe nĩ arĩ ngoro tofauti na andũ arĩa angĩ. Tondũ Ng'ethe ona nĩ ũkiragwo rĩu ta thaa ici rĩ mũndũ nake ũcio nĩ athiĩte wega mũno. No Ng'ethe Steve ũiguaga akwĩra atĩrĩrĩ Sami hena kahoni ndona karetwo Stano Rajos na ndĩrenda gũkarehe studio ndĩgateithie. Akĩndehera Stano Rajos. Akandehera Shikwa Lucy kangĩkaraine na ciana cia Ngoriai. Na nĩ andehire andũ aingĩ mũno. Okaga anyitĩte andũ angĩ moko. Rĩu hau no Ngai andeithĩirie. At least andũ aingĩ makĩmenya nĩ kũrĩ studio. Na ningĩ ona Ng'ethe ona tunda mwĩkire interview na akĩnjĩra ndĩrendire rwĩmbo rwake ndarugire ekĩrĩte TikTok na ngĩka TikTok nĩ agĩthiĩ mũno na tũkĩgĩa ũrata nake na ndiĩ nĩ kĩndonaga mũhanaine ngoro yaku na yake ndonaga ihanaine koguo higo ciothe ndona Ng'ethe ndĩciragia ũhoro waku tondũ ndona nginya ta mũhanaine somehow ndika nĩ ũrĩa inaga nawe nyihia na ũrĩa ngũĩ koguo Ng'ethe muokĩrania na Ng'ethe twokĩrania na Ng'ethe tondũ niĩ itarĩ ndaruta wĩra ũkanema rĩ wambĩte kuonema ihinda-inĩ rĩu rwĩmbo rwa Ng'ethe rwĩna kĩndũ 1.5 million rĩ views rĩ bookings iria ndarĩ nacio rĩ imwe ona ndingĩahotire kũruta wĩra ndarutire wĩra atĩ gwitũ kũrĩa kwarĩ gũthĩnio ona ningĩra mami ndũngĩikara nyũmba ya kũhatwo na tĩri rĩngĩ tondũ nĩ ndarutire wĩra warĩ mũingĩ flow ya wĩra atĩ rĩu nĩ ngũigua rĩu no ndindagire studio na ngaga ihinda rĩa kũhurũka rĩu rĩu family nĩ ũkiĩ Nairobi hĩndĩ family ndĩũkĩte ona rĩu nĩ kũmaka mamaka tondũ ona rwĩmbo rũkĩhitirwo mbagia kũhathiĩ tarĩ itherũ rũrathiĩ na mbagia kũhathiĩ tarĩ itherũ akanjĩra twaigua karwĩmbo ũrahũrire ndaigua nĩ ka Gosheni na karahũrwo radio-inĩ nĩ mambia kũnjĩtĩkia haiya na kau anga nĩ rahũrire wega kau na gatiritha nĩ rahũrire wega haiya na nĩ kega haiya
tuthire kanitha-ini niko mu youth plan inire kanitha-ini aiya nikaramenyeka rwimbo rugithie ndaigua rwi milioni 3 rwi milioni 4 rwimbo ni ruthire na Ngai anjika wega koguo ingĩenda na ku-encourage mũndũ ũrĩ hau ũraigua ta akinyĩte mũico ĩ nĩ ũndũ agĩrĩirwo gũkua ngoro ĩ wĩhoke Ngai rĩngĩ harĩa ũkaigua nĩ ta warĩkia kwĩhoka Ngai rĩ ta mwĩhoke rĩngĩ rĩa mũico tondũ ona ng'ethe rĩu akĩhora ndaumĩrĩire gwaku rĩ nĩ akũmbĩtie kũnjĩra atũ maũndũ rĩu twakũta gũkua ngoro akanjĩra atĩrĩ ai gathuri kaigua nyĩmbo ici ciaga gũthiĩ nĩkĩ nĩ hĩndĩ wahũrĩra rwĩmbo rwa kanana ng'ethe ndaumĩrĩire gwaku nĩ rwĩmbo rwa kanana kũinĩra ngocoни rwĩmbo rwa kanana ndimuhurire rumwe 2 3 4 5 nyimbo nima ni akuria kiuria ta kuria kakari cia wiki na hindi yo ndamuhura 8 ri ni ahurirwo ingi 3 ni producer munata wakwa uri ko mwiki ni ahurirwo ingi 2 ni na guku rogoro uti ko ndata hurirwo nyimbo eto ni aigua kigeria kuria kaumerera riu ni arageria ni araigua ta nginya tari producer umwe stagari akigeria kuria kaumerera hoire imerire kwa Ngai kumbe arachoka akaumerera kwa Ngai wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba tũthimĩti na tiles tu geria Terrazzo ũmũthĩ nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ ndũkamake tũĩ haha nĩ ũndũ waku no ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. He nyimbo nacio after ng'ethe he nyimbo ndikani igirikani ithatũ tondũ he mũthuri ũtagwo ndikani wiri kana etagwo atĩa kibe wiri no wamuthakĩra no iramuthakĩra in fact kibe ndĩmuhũrire nyimbo we Ngai kuma ngĩigua rwĩna cama he ga taste wĩkĩraga rwĩmbo ngĩigua rwĩna cama ndano nĩ rwĩthako ngũ cia JCN kwĩna igongona ngĩcoka ngĩthiĩ kũrũcaria another sweet song ngĩigua ningĩ no ngoconia ĩrĩa woka rĩu ningĩ woka rĩu thutha mũtheria nga nĩguo rĩu ũthũkanĩte biũ nĩ Ngai ma tuoka gwĩcikwo Alice tuoka rĩu thwa mam nacio ciahana rĩu nĩcio TikTok iroigana handũ hothe ciambia kũgũtha mamirioni nĩ ithire nĩ Ngai. How do you feel mũndũ nĩ akenaga kuma wa magoti kuma wa mathuti raribari nake akĩmakaga rĩ ũmenye atĩrĩrĩ ndingiuga kũrĩ ũndũ ndekaga ndĩreciria no Ngai wambĩte gũkira nĩ kũrugwo waruga nĩ kũrugwo exactly kiu nĩ kwagua kiugo kĩega nĩ kũrugwo nĩ kũharĩrĩrio ũraharĩrĩrio tondũ nyĩmbo icio rĩ ciothe ciokĩra ihinda-inĩ rĩmwe ũngĩrora kuma ng'ethe andehera Stan Rajos hoka Siko Harris hoka Ruthu wa Mamu hoka andũ aingĩ mũno gakundi kanene mũno nginya andũ itaciragia no producer music nĩ angĩma producer nĩo maragũcaria ngĩma producer tondũ rĩrĩ Ngai nĩ akũhe favor na Ngai atũma wĩtĩkĩrwo nĩ andũ despite gũkorwo kwĩna challenges rĩ na kwĩna moritũ maingĩ rĩ bara iria ndĩrarũa thaa ici rĩ ndingĩigua njũrĩtwo nĩ hinya ndũngĩacirũire I mean ndũngĩra kowe gĩcagiti cio ngĩrarũa ticio ingĩrarũa nĩ wega andũ mamenye he ngoma igũbuataga kũringana na level pastor witũ atwĩraga atĩrĩrĩ o level rĩ nĩ ĩrĩ bara yayo o level nĩ ĩrĩ bara yayo tene ndatũraga na guoya mũno karigo niĩ no hote gwĩka ũndũ fulani no hote kũũmĩrĩria ũndũ fulani no iyo ũrĩa wa mane atĩrĩrĩ Ngai akũruta level ĩno agũtwara level ĩngĩ nĩ akũgaya hinya wa kũrũa na ũndũ ũigana level ĩyo ũrĩ naguo koguo rĩ nĩ ngenete na o ta ũrĩa mũciari wanjũria kĩũria kĩega atĩ ũiguaga atĩa nĩ arona music tewe gĩthiĩ ũguo mũciari wothe rĩ akenaga kuona son yake kana ndota yake
kana mwana wake agika wega no igua happiness yo igua keno kiwonaga mwana waku no amuinukira na juice ni agwititie juice wahota ku afford wa muinukira nayo ugo niguo iguaga ungiona muini uri isete na most of artists aigire nie ni kuri isire isete kuma kuria thi in fact ungirora aigire andu ta Stano na Jose andu ta Ngethe Steve andu ta Triza Zebedire ni andu uri isete kuma kuria thi mundu ni akenaga muno tondu menya atiriri kuri mundu inagira unginira Goshen umuthi no arari mundu munene ona atakete Goshen no hari pride ire yukaga hwatiriri ni iri isete mundu fulani so ri unginyita mundu fulani ugi atiriri uyu ni indanyitire hari mundu ungenagia muno wetagwo Churchill Churchill ni proud ya comedians ni proud na comedians aigi muno uigua akiuga ningenaga ria ndaigua ri comedy akiuga atiriri huyu ndiye baba yangu ikeno kiria iko na Churchill ona ndungikirigithania na kiria kina Eric Omondi we mwe we akenaga makiria uria Eric we akenaga tondu ni igua atiriri ni ndahotire guteithia tanie ni ngoragwo proud na kaitu gagetagwo Triza Zebedi muno Triza Zebedi akina thina ni uma wore ndamurorire uguo ngeigua kurira ngirigwo ni ataingiika mwana uyu aina ri ndaigua ri araina ni ataingiika mwana uyu ni ataingi support mwana uyu naguo jigue ni ndarutire wira wa Ngai jigue ni ndarutire wira kwa Ngai ngimuria riu ri itaina jigue na mokete na muini ungi akiina ngigwe na voice unique muno no hathie studio ile ingera gwo tiga kuina uguo kamugambo ko winaga nako gaceke tiga ikira kabisa nini no ngamwira ati nani oka ngimwira ati iyo niyo uniqueness yaku kio nikio yo kwendia woka kuina Tangania ri tani njera gwo nyina Tangania ri thii ndathia handu no tondu uyu ni oka akiinaga ari we mwene ri no karora music nyingi aini aria mainaga tandu fulani ri ni makome limited muno no mundu uria original wokite na kuinaga uguo ri athiaga na agatuikania na agathie kundu kunene muno so ni ngenaga makiria mothe nganyia ngera Ngai nie ndiriumba in fact nie ndiriumba ndi moko-ini ma Muriumbi Ngai no ungi motora ithi ndonete producers aingi maracoka magathikiriria me pastor uguo niguo Ngai abangite mundu ucio ke anace talents acoke arigiririe gukware ndungata yake koguo ri ningenaga kuona ati andu aingi ni mateithikire moko-ini makwa na ndio na andu aingi baruthi ona ndikurehe kwina aini maroka wega maraina wega muno akina Ngugi Ndi ucio nake ri na ni arokire wega muno thite wega muno nona wina iguta ria kunorithia ni Ngai ni Ngai mundu agera hari we aroima nginya na ka taste kangike ni Ngai arogocerwo ndu ucio na how do you feel hindi ya waigua wi iguru nduramaka tondu gutuikaga hindi ya wi iguru ri waguo kumaka tondu hindi niguo nake ngoma akwihitiire ciugo cio wario na no cindwe emotional muno tondu ni nduite bara nyingi baruthi na bara imwe ndito muno ati bara ona nie njiraga Ngai ungikandu tondu-ini uyu ri ni nega ndikirikaniro nawe ya gwa gutungata hari ciugo Ngugi aranjirire Ngugi Ndi ri riria onire bara yakwa ni aneneha muno tondu no gukoretwo na bara nene ri anyandikire ucio ni muini wa mbere kunyandikira message ngathoma ngikaga ala that is a servant of God Ngugi Ndi ni ndungata ya Ngai anyandikire message ndathiaga uguo nginya ngahinyaga hamwe ngamenya ngukinyitie hareke Kenya mbeho muke njoke njikuruke no ni anjirire ciugo very strong bara ri bara akiamba kunjira kindu undu umwe nderitwo ni mundu akinjira atiriri Christianity ri noyo ami ni ita tago riri ni mundu gwitwo Joyce Rongo oigaga ati muthigarie bara-ini koguo ni ita ria jeshi ni wi mu jeshi wi ita-ini akinjira undu umwe uramakiria muno akinjira undu umwe athomete ri ni ati Christianity noyo jeshi iria yuraganaga yo nyene ngimaka
akijira andå arä a magåkåhå muno nä akristo wenzako Ujeciria ihugukana thutha thiini wa mbuto yao ikaratha uyu mena exactly that's my point ngimuri atu wanjira atia akijira wambe onyinde kiu itana kuhe horo ri ungi akijira andå arä a rä u ciaku nene ni Christians wenzako arä a marona rä u we nä å tigä te Ngai na rä u we nä å rä te njä ra-inä cia Ngai ngimwira rä u kå rä å guo njagä rwo gwä ka ta kä njä ra rä u we menya wä mbara-inä å ndå å rä a å tagwä ka no kå hå ndå ka na thutha akä njä ra rä u mbara nä yumä rire rä u nä å rwe nguga ciugo ra njä rä te rä u nä å rwe nä å gä ngoro take å rwe nginya umä re anyway gå coka na thutha kå hå ndå ka kå rä a umä te å kå rathwo na thutha nä ta gå coka ndoro-inä nä gå coka ndoro-inä koguo rä kwambarara rä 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 a wambarara rä ngå kwä ra atä rä barå na reke ngwä re ciugo å ririkanage thå ya må ndå rä ona tiyo rä ngä ä ndeheire maå ndå rä ngä macio makoretwo makä nditå hä ra kå rä må ndå ndä rarä kirie kå notä atä rä rä kå rä må ndå å tå rä te na å ru naniä wa tene rä u ona tiga ndeto icio iraumä rä te na sorry kå gweta maå ndå macio no problem ona ndikwenda tå mafocus ndikwenda tå focus kå rä må ndå å tå rä te na å ru wa ngoro wa Sami wa Gosheni acaragä ria harä a hakaumä ra kaå ndå kanini tu failure ĩmwe tu yake amå ringi amå nine no Ngai witå ndatari å guo Ngai witå ndatari å guo barå nä ndå ä te mbara nene nä ndå ä te mbara nditå ona ĩmwe itoĩko ona ĩmwe itengecirie no ndå endä kie no nä ngwä ruta na Kristo na harä rwä mbo ndä raina ngauga atä rä ndikå rora thutha njoke kå rä a ndoimä te ngwä ruta na Kristo ona mbara ya neneha gä tå mi å thamaki å yå wä gwatagä rwo kä a hinya ona kä giginyano we wanjä tire ndeithia nä ngwä rutanä ria o ta å rä a må teng'eri ĩrutanagä ria nä guo heo ngerenwa ona ndĩgire igai rĩa gũgatũra muoyo nĩ amu nakorwo ndakua no ngatũra rĩngĩ ũguo gũkĩrĩ mabarũthi rĩ nĩ atĩ nĩ kwĩrutanĩria ngwĩrutanĩria Paulo harĩ maandĩko augaga atĩ ithuĩ tũtirĩ arĩa macokaga na thutha makarora na thutha magate kĩĩrĩgĩrĩro mũico makora no atiriri undu uria njikaga ni kuriganagirwo ndiganagirwo ni maria mahetũkĩte undu Paulo ciugo cia Paulo ngĩciria reke ndiciphrase ũrĩa akoragwo augĩte atĩ harĩ undu njikaga niĩ naguo nĩ ũrĩkũ ũyũ ni kuriganĩrwo ni maria mahetũkĩte nĩguo ndĩgĩre na Kristo nĩkĩ rĩrĩa mũndũ angĩfocus failure-inĩ yake rĩ afocus nĩ ma nĩ ndafĩrwo haha rĩ nobody can change the past gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcenjia ũndũ wa ira no ndĩ na future ndorete ingĩhota kũmĩtua better hena makũrĩa ndorereire njugĩte atĩrĩ Ngai nĩrateretha haha Ngai ndũkaninĩre ũndũ-inĩ ũyũ no Ngai ndakũhoya he kanya kangĩ ka rũciũ ngũtungate na nyonie andũ wega wa mawĩko maku tondũ angĩkorwo Ngai nĩ ũnjĩkĩte ũrĩ ndingĩenda gũconorithia kiugo gĩaku no nĩ ngwenda Ngai ngũtungate na we Ngai wanjĩtire rĩ Ngai ũkĩnjĩta ndwanjĩrĩte watwĩta na barũthi we wamenya nĩ ũndũ wa kaũndũ kau njĩkaga kaũndũ kau nĩko gatũmĩte rĩ na andũ aingĩ barũthi ndaigua rĩu nĩ wĩ brand ambassador wa kĩrĩa nyingĩ nĩ gũtirĩ ũndũ ũkĩte coincidence Ngai nĩ apapacĩte mũthenya ũmwe tondũ barũthi ndakũmenyire rĩrĩa warĩ kĩgoco atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ngatua barũthi ũndũ fulani na rĩrĩa ngagũtua ũguo rĩ to we tu ũgateithĩka John agateithĩkĩra hau mwanake ũyũ agateithĩkĩra hau no ngĩ agateithĩkĩra hau we ũtuĩkĩte source we wĩ rũĩ rũrĩnyuagwo nĩ andũ aingĩ magateithĩka we wĩ rũĩ rũrĩnyuagwo nĩ andũ aingĩ nĩ andũ aingĩ mũno mandorete igũrũ barũthi atĩ nĩkĩo itangĩrora na thutha ira rĩtarĩ kũraihu ndĩrakorirwo nĩ mũirĩtu ũretwo Virginia hau aranjĩra Sami in fact nĩ ndĩramũheire fare aranjĩra Sami niĩ ndauma kũndũ gwĩtagwo Naivasha niĩ ndoka tondũ twaria na thimũ ndũkũmenya seriousness yakwa no nĩ njũĩ ũrahũrĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ ndamũria kwenda atĩa na ndĩ na session ũkatũtwaranĩria na tũraria na aranjĩra Sami ndakũhoya ũndeithie
hote kurekodi rwimbo no rukotirwo na rugutuma ndeithike no ni nguigua ndahikia papa simu ya Ngai ni rahutirie muno muiyetu cio rera rainire that muiyetu cio ni mwite tajira mundu umiriona ibasha guka kunjaria nani ni hindi ndirenda gwikuithia ngoro njoke na thutha ni hindi ndirenda nani kuhunduka ndimwira ati akinye ndimwira woi nie maundu maria ndina mo manjigite ndakuhurira thimu ire ndakurira atia tie gwikuithia ngoro ti kore kuithiria ngoro wakurira step ni walika ni waje ino waje tete ndakurira kuithiria ngoro because you have to you see muthurire ungihingwo ri mwiri utoro skimu igire atiriri kugwa ni ndagwite no ni ndokerire tigai kunjetha hindi yo ndagwite njethai kuma ndokira manyita kugwa riu uriuga kugwa ni ndiragwite tigai kunjethai hau ndiragwite njethai kuma ndokira tondirokerire wow that's powerful na iko ciothe wi bara inde ri menyaga no ugurare na riu ni wega twire Christians tondu ndaigua no heo message ni ngugedia Christians rekei tuhane jeshi iri bara-ini uria mujeshi umwe angegurara ri ohagwo karembeko makamukuanira maga focus na kuria mathiete mbere. I think that's the whole idea ya Christianity. Kunyitanirira ngoro guthayanirira gutire mundu utangigwa gutire mundu utangihia gutire mundu utangikora thina-ini gutire mundu because you see rekei tutige kuhana tari riri ta wehia muno kungira ndu ndirakuhura ta wehia muno kungira na ringi ona ndanehia ni kumenyeka itamenyekire kana you know koguo tuhana ta thigari iria ti wao mwage tika ndona movie cia jeshi umwage gura mamuoyaga ona kuriria nyamu irathukio makamuoya makamurora wega makamuha rembeko makamove magathie na atinge mutiga atekana moige ucio ona katego kuwe katamutiga ithu tutigatiga in fact ona kure maru moragagwo makihonokio ri that is it riu ri taina ru kifungo kimwe kia ndauga ni wega sorry ndiũĩ kĩthiĩ na kũnyone ongĩtawe ndiũĩ kĩthiĩ na kũnyone ongĩtawe we nĩwe Jehova Ngai mũnene we nĩwe Jehova ũrĩa ngũtũũrĩra ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega baba ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega baba ndoiga nĩ wega wow riu nä mwe rwa nyimbo iria ndendire muno ndakumenya na rutumaga ndaikara ngeciria uhoro waku nä waigua mundu wina kiheo tundeiraga ati mundu ni producer ahota guthii gwatigania na wina ndaiguite ni mwite thiini wa wini na nguhope now that you are producer no guthii na mbere na kurekereria nyimbo ingi nyingi ni njui wina igongona na kiu nikio kiratumaga ngwethe nikio ndiakwirutie gwikuithia ngoro tondu maita maingi mundu anagerera bara nditu ndendete interviews tondu amwe itu na ithuĩ turagia ciuria cia kuraga mundu cia kunina ngoro hari etigarite gathira uguo aimu yakwa ti kuni nyendete kurera muno gukira kunina na riu koguo ndiramenyire wina igongona na ndiramenya ni ugwitigira nginya guthii interviews na nona igongona ni irabatara interviews kira igongona riaku yeah thank you na Ngai akurathime na kindu kia mbere Baraũthi nĩngwenda gũkũrathĩra ũũ Ngai rĩ Ngai ndagomithanagia andũ hatarĩ gĩtũmi na ndinaria ũguo tondũ ndĩ kamera-inĩ ndaria ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩguo 2018 nĩ ndokĩte hĩndĩ warĩ Kĩgoco FM na nĩ ndirikana nĩ wanjĩria ciugo nyingĩ mũno na niĩ ndirĩ andũ arĩa mariganagĩrwo nĩ ciugo ũkĩnjĩra atĩrĩ na mwanake ũyũ kwanja wanjĩtaga mwanake ũyũ ndwanjĩtaga Sami mwanake ũyũ nĩ ũraina wega nikira ingikuhoera ri ni uthii na mbere na gutungata Ngai na kwenda Ngai teke ngwira Baraũthi ria ndoka guku ni ndakena ni Ngai tondu Ngai ni agukinyukithitie ati Baraũthi ria ndoi ona hakiri ya ngukaga nacio ri ndakora ndarigwa iya Ngai ni agwikire wega ngwenda gukwira ati internet ra andu a igongona mbere ya Ngai uria turaga muoyo atwe gutiri mundu kahota gukuruma wanatuika kirathimo giakwa wanatuika kirathimo giakwa ona riria ndari thi ithe hindi ndwahete interview na ndi munini muno hindi ndio ndanganganaga muno heo ni andu interview matingiaheire ona tiga thaa ici riu ona thaa ici ni gukirega ngirega interview
wakati huo waheire interview rĩrĩa andũ aingĩ marĩ na kĩgwatio kĩa Sami ndamwe interview Goshen ndioĩkaine niĩ ndioĩkaine no we nĩ wagĩire nafasi ya kũnyitĩrĩra koguo nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai akũrathime Ngai aragũtheremia hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka haha Ngai arotũma akorwo gwĩkĩte maũndũ manene Ngai aragũtheremia mũno na rĩu njoke njitanĩre igongona njĩre mwĩroreri witũ atĩ niĩ ndĩna event ya Thanksgiving kũrĩa Blue Springs Hotel harĩa mwena wa Thika Road mweri 10 mweri wa gatatũ na mũrigo ũrĩa ndĩnaguo rĩ niĩ nĩ Ngai nĩ anjihokeire yuthi mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno moko-inĩ makwa na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho kũrĩa andũ makoretwo magĩ-support marĩ nginya na nja mũndũ akanjĩra ndarĩhĩra mũndũ fulani studio ona ndũkamwĩranĩrie nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho gũcokeria andũ aya ngatho harĩ madam fulani ũranjikĩirie mbeca fulani aranjĩra arĩhĩra mwanake fulani rwĩmbo Ngai amarathime no ũguo nĩguo ndĩrenda barothi twĩke na nĩ ngwenda nawe ũsupport kĩoneki-inĩ gĩkĩ ndĩrenda kĩoneki gĩa atĩrĩrĩ twĩna mbeũ njĩthĩ mũno mena iheo na we barothi nĩ akũhete ciringi ciaku 2,000 nĩ akũhete ciaku nĩ ahete mũndũ ũngĩ ciringi 500 rĩmwe nĩ tũremagwo kũmateithia marĩ othe no nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa gospel ĩno ya rĩrĩ harĩ mũndũ ũngenagia mũno ũkĩte na gospel ya compassionate gospel wonaga mũndũ ũcio atĩ kando na gwĩtia rĩ nĩ aroya mũtu akahe mũndũ ũtehotete ũguo nĩguo ingĩenda studio yakwa ĩkorwo niĩ ndikwenda mũndũ gwakinya Goshen ũguo mai aume atainĩte ko Ngai nĩ andeithirie kuma kũrĩa ndarutaga wĩra wa mabuti rĩ nĩ ndĩrenda mũke mũ support no nawe nĩ ndagwĩta na fraternity no nĩ ndamwĩta tondũ ndĩrenda kũmĩthondeka ihane ta record label atĩ gũtirĩ mũndũ ũkaingĩra Goshen aume atainĩte tuhote kũnaca talents nyingĩ ona kũrĩ ona bara tuhote kũnyitĩrĩra andũ aingĩ na inyuĩ mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩakwa na very soon ndikũmũ disappoint nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩintroduce ngwĩci aini aingĩ rĩ mũramenya nĩ njũĩ mũtiamaiguĩte tene nĩ tondũ mũini ũyũ aroka akagĩa na kĩndũ gĩtagwo mentorship kando niĩ na kũrekondi nĩ nyambaga kũmenta mũini kũrĩ mũini ũkaga na rwĩmbo kaigua atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ nĩ rwega melody nĩ njega no ti rwandĩke wega ukamba kumwira atĩrĩrĩ cenjia kiugo gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ rwĩmbo rũrũ rũgĩagĩo koritũ nĩguo na ndakũhũrĩra na feelings cia rwĩmbo fulani rĩ nĩ rũkũhota gũkinyĩra andũ wega koguo nĩ ndamwĩta we ũranjĩndorera haha nĩ ndagwĩta event yakwa kũrĩa Blue Springs ũkaimwo ni support kĩoneki gĩakwa gĩa kũnenehia Goshen Records ĩtuĩke a record label ndirenda ĩtuĩke record tu ndirenda ĩtuĩke label ĩrĩhota nginya gũsign wasanii aingĩ koguo nĩ ndamwĩta mweri 10 mũke muoni support nĩ tũgoka na Ngai nĩ mwega nĩ wakoe mũthenya mwega mũno makĩria na ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ Ngai arĩ na mũbango mũnene igũrũ rĩaku na ũngĩkona mbara ya neneha menya hena handũ ũrainainia hena thingo inainĩtie mbara itiũkaga ũguo kona mbara ĩroka no kona nĩ ya neneha ũkamenya he territory ũrahutia he territory ngoma ndakenaga hĩndĩ ĩrĩa wa achieve maũndũ maingĩ na rĩu koguo nĩkĩo twĩragwo maita maingĩ ũngĩkambata geria kũhoya mũno mbara ciaku ciroe na maru na Ngai nĩ gũkũhotanĩra so ndakena mũno hena namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakahota gũka na no ende gũsupport namba yakwa ya thimũ nĩ 0701 360 590 0701 360 590 ĩrutaga rĩtwa rĩtagwo Samuel Kagotho Macharia. All right. So thank you so much. Tukurekeria tabarĩra ndika heka ũndũ ũngĩenda kũrekereria nako. Hihi kũrĩ arata, kũrĩ thũ, kũrĩ ni kũrĩ and everyone. Niĩ nguga nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio na mũkĩrĩrĩria kũhoera. Tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ingĩ wini nawe winire. Tũkũhota kũ make impact nene harĩ society itũ. No ũngĩkorwo wewe wĩna kĩndũ na nĩndirĩ most of the time ũkoraga niĩ ndĩratuĩka mũrigo harĩ we rĩrĩa Ngai akũrathimire rĩ ũhotete kũnyita anake angĩ ana 5 makahota kũdepend nawe na Ngai makonaga kĩndũ kĩa family yako kũhĩtũkĩra we ona ni ndarũgama rĩ twanyita na tũrũgame rĩ nĩ tũkũhota kũnyita andũ angĩ mekuma macinani tũkarĩ icio kũrĩ na andũ aingĩ mahana Elizabeth marĩ ona kũu thĩ tũtarĩ tũrahota kũnyita no nĩ tũrabatara ciringi yaku ĩmwe ciringi 2 ciayo kana ona support ya mahoya koguo Ngai amũrathime mũno. All right. Ĩni arata kũkũmera atĩa thũ ciaku gũciĩra atĩa Ngai amũrathime na ndikwenda thũ
Ni ndiendete thu. No tondu thu no nginya ikorwo kuo ri. Ndiga nicio nyingi kuri arata. Ati arata kwa ngegetie kumamenya. Hapo nduga athiriri. Tikana igathu ni ndiciui. Kana arata kwa ndimo agaga thu ni aciui. Wakora thu no cio arata. Ni acio. Ari mundu anjirira atiriri. Tiga kwira arata aku maundu maingi. Na thu ciaku ni igutiga kumenya maundu. Oh, iba ida. Nona. Tondu murata ucio ni wethuri. Murata ni nona murata ucio hakuhe muno kiria. Maundu maingi igwa marikite magakinya level fulani ri. Manjagia na hakuhe nawe. We mundu uria. Hari rumbu matinu anja ntina gatire tukirikia. Ndugethe haraya githina giaku kiarehirwo ni mwene kiande kiria waririire muno kigirikaga amenya thina waku agikwanika ati ndugethe haraya githina giaku gitiamire kuraihu undu cio hata kiande kiarehirwo ni mwene kiande kiria waririire kigirikaga Ngai nie ndiragerera maya mundu wa Ngai ndeithia amenya thina waku iyo public address ni PA Kigirira kikero iguru. Ibiru. So thank you so much. Mureli wa Farodhi wa Thayo TV. Tuma na Sami Kagodho. On producer, lead producer. CEO wa kule ya Goshen Records. Kana wa kule Mweki. Na yongenda guthakira rwimbo. Alia na kina na bewa kuhe. Nigetha tuigue rwimbo rwaku gukuru kiugereria muno. Ena ga taste ke hokega muno karangenia. Ngurikiria hau na ngukurikiria na ndeto ngukuhete haria tukembiriria cia kuria kwa Express Terrazzo Center kuria bypass ukumakijena na namba ya 0798 333 000 0798 333 gohe namba yaku uria gwa Cool Palace BNBs Limited ni 0748 999 000 0748 999 na we nawe ugufatara kindu kuria Konza ni gukuhete 0798 008 008 na ukurikana twendagia safe box cia kuiga documents cia kuiga title deeds cia kuiga kiria giothe ungienda kuhitha gikoge safe gitikaurirwo gitikae kuiyo gitikae kuhia safe box itire goro twina kumelia nini ya gatagati-ini na nene na bei tofauti tukihura na beno ya 0798 008 008 0798 008 makiria mothe ngirikene twika live streaming thĩinĩ wa magongona mothe launching anniversary cia kanitha ni twikaga live streaming thĩinĩ wa magongona ma mathiko mohiki na maria mangi mothe kuguo ngitwarire kwetukira 0718 4433 0718 ni jintu kwa tukoraniria na tufangane nducokorano mwega. God bless you so much. Asanteni sana. Bye bye.